competent drivers ne Monica Nikio Petans driving tokore heire Petans tugata nawe rete na gutigirira ne wahigia kionekigia ya gutwika a competent driver kuma nyama igemegie Petans tugata nawe ikarabeta boire ya Kameme FM ne thainya na ndagika 14 mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ne jaga muno hindi iri urekira toast-ini, pancake ognyagia keki-ini. Irigukaga wega na ne jaga hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks cia kwirorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima na cio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Kameme kayukamu Kameme Kigashiridia Dogoito onna munamakuru Naruno Tomukire wega Nyahururu Town Kameme 99.4 FM Mutabo kimenyithio ni Absa. Reu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa kuhotiria kwihotani na besha cash kuma tariki 1 September oginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Iri othe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia shiringi milioni 1 monthly kana shiringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia shiringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana shere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Kameme Kayo kamoige Ash Kameme Weekender Sunday ni yukite tariki 9 November, Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town ni arakunyita ugeni thiini wa service na nemono ya kuhoera mawira ma moko maitu matuike ma gutherema na oho ni tukamambura kigongona kia roho wa Amidiani na Amaleki uria wetagire tuhande mbegu citu niguo uke ucuhukie na ucithukangie. Ni Sunday ni yukite ya tariki 9 kwanjiria thaa 2:30 cia rucini, naguo muthenya wa Monday tariki 10 tunyitane thiini wa service ya Healing and Deliverance kwanjiria thaa 4 cia rucini, naguo hwaini kwanjiria thaa 11 turekereria na kuhakwa maguta ma prosperity. Ni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers inyuothe muri anyite ugeni. Kameme Weekender. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for This concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Ne thainya na ndagika 19 Mathaa ukimenyithio ni Mataha Festival 2.0. Mataha Festival Juma mothi mweri 8 November, Kiambu Road, Paradise Gardens. Mambo itakuwa moto. Tony Young atoihurire mataha ma Jahi, Waithaka wa Jeni atoihurire mataha ma Jogo, Kamoko Muigai wa Njoroge atoihurire mataha ma Miji, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ Nitram, DJ Mo atoihurire mataha ma Doma, nake DJ Joe Mfalme atukanie mix ya mataha mau mothe. Ni mweri 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Uratigitwa kugerera star 826 star 80 ha. Welcome na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na riu nitukureheire ushumi package niguo gukuhotithia we urenda guthomera utereva na computer ukinyanirie kioneki giaku. We andikithia riri twina ushumi package turakuhe 15% discount no turena premium package kuria uravundithio private classes ukihuthira 4x4 vehicles na go save time. Premium
package iroka na pick and drop services. Tosherera Kasarani o hau Equity Bank, Santon, Utawara, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rogai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Dhimone 0705 050504. Jiko, atenreigu agori nimaregete kugura magetha maku ni chemicals gukorwo cire nyingi. Stress iria ndĩ nacio rĩu ngwĩka atĩa? Horeria ngoro ciko. Hĩndĩ ĩngĩ ũkaririkana kũhũthĩra Agripest ũkĩhanda ona ũkĩgetha. Agripest nĩ ndawa njega na ndĩtiga chemicals iria cingĩtuĩka ũgwati mathangũ-inĩ ma mĩmera yaku rĩrĩa ũkũhuhĩra. Agripest nĩ ndawa theru biũ, ũhũraga ũmũthĩ ũkagetha rũciũ. Ngwambĩrĩria ũmũthĩ, ndingĩtĩkĩra gũteanga magetha makwa rĩngĩ nĩ ũndũ wa ndawa ici irĩ na chemicals. Ongerera magetha maku, ũgitĩre mĩmera na ũgĩe na thoko ya kwendia magetha maku na wongerere faida. Cagũra Agripest Organic kuma gwa Kapi na wambatĩrie ikĩro cia magetha maku. Kũhora makĩria tũma SMS kana ũhũre thimũ kũrĩ Kapi hotline number nĩyo 0116333000. Agripest, tough on pest, safe for you. Thoma ibandĩko na njĩra cia kũhũthĩra iria cirĩ bagiti-inĩ. Agripest nĩ hetũkie nĩ PCPB. Irĩma-inĩ kariera na kokwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani na ithua cio kangema gĩtũgũ kanyenyainĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayo ka mũingĩ. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Dedero Kiambu, Shesheni no imwe kameme kayo ka mũingĩ. Para
tasenjagia Moyo tasenjagia Niwe kutorera Mundu wagirire tondu we mucenjagia Araya nene Ngai we ndukanie Mundu wagirire tondu we mucenjagia Ndukanahe thũ ciakwa kanyamanyarire Mundu wagirire tondu we mucenjagia Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Dedero Kiambu, Shesheni no imwe, Kameme Kayoka Mwingi. Gaka nĩ Kameme Kayoka Mwingi. Koina na kurira kwena ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kurira makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu gwĩtigĩra Ngai reke ngwĩre Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga gwĩtigĩra mũndũ kũrehithagia mũtego makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu wonete na thayũ kũrĩ ũtonga mũnene wonete no ami kaba kĩgui kĩ muoyo kũrĩ mũrũthi mũkuũ mũndũ ũrĩ muoyo nĩwerire mũndũ mũkuũ ndangĩrira makagio nĩ Ngai. Good morning. No ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu ũringanĩtie nake ũmũrute muoyo na gĩtũmi wĩke ũguo no roho wa ũiru kaĩ ũtoĩ Kaini
arumirwo nĩ Ngai nĩ gũita thakame ya mũrũ wa nyina makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ take makio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawaikia Jehanamu. Thank you so much, Father Mbuyu. TBT, a very good morning. agacoka kawoya kawaikia Jehanamu. Thank you so much, Oshietagwa Father Mbuyu. It is a feel good TBT. Metaboine ya kameme kayo kamo igena tafarira ne agushajamuka. A very, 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 very good morning. Onanie gugata Father Mbuyu. Atenie makagio ne Ngai. Noti modo wa thi. Na ne jona we muthikiriria. Todo wendo hoyaga mehianano. Wendo hoyaga modo wa thi. Wene wetigirite Ngai. Onawe ne njui we omakagio ne Ngai no ti mundu wa thi. A very good morning, good morning, good morning. TBT, the 6th of November 2025. Tororete kuinekereria kiumia kia mbere kia mweri uyu wa mweri wa 11. Ne thengio Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi. Ne thengio Ngai ni undu wa gutwenda. Ne thengio Ngai tondu we ni utuheire muoyo muthenya wa umuthi. Ogima mwega wa mwiri na family no ya gucanjamuka thi yothe handu ya ruma. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro ucio muthenya wa umuthi. Ithaa ria mbere ni tukuigua uria guikaire, guikaraga uria guikara, tugaikara uria guoka. Ithaa ria keri tuguikara uria gukwenda, ona ria gatatu tuguikara uria turenda, tondu ithuĩ tumakagio ni Ngai ti mundu wa thi. Ona ria muthia tukuhinga uguo riguka. Kuu nikuo gwitagwo gucanjamuka na ndĩrehoka wewe mwega. 20014, a very good morning. Silent listeners, a very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. How are you? Guten Morgen. Good morning. Happy TBT. Diaspora fans, we love you. We appreciate you. God's favor, ekoro enawe. Grace oheo ne Ngai, Ngai atuhe grace. Tukimagana na tugicoka ne tukuona kana tuone. Hakuna otherwise. Na Ngai agatuhera mehia maitu tondu turihia kuna. Ne maingi tungihoya no macio na mange maingi. Twakuhoya Ngai utuigue. Ne thengio na ne thengio na ne thengio Ngai. Ni undu wa muthenya wa umuthi. Muthenya wa TBT, muthenya wa gukiigua njuko cikinyete mwena uriku. Nie njitagwo nyina wa Njoroge kana ngetwo wa Kirumba. No nyina Njoroge ni njigua ari kindu ara wega. Njitagwo wa Njoroge. Njitagwo wa Suguni. Neje ndonakena ni kunyona. Tondu menyete mifuto wa Kirumba. Bamenyeria gwita ndo switi riu wana mufuto toka ucio ni switi. Leo ni mimi niko. Umuthi ni wa Suguni wekuo. Finally ti master ni arwara. Katari Ngai. Mahoya ma mundu muthingu matiuragira. Ni ndokite guku wiki imwe. Ndari mihetoka ngue. No nagio kunduku ni kwandara wega fiu. Nuko mahindi o gathemba nake akimenya ndari hindi akarwara onari. Na ndageti arivu. Ndiraigua ng'ombe yo iratwikire kuguru. Riu egicagi. Kana kwirira athi ku gathemba. Ni ajeri ati athie Eldoret. No ndioi. Ndaiga tondu ndanarathikiriria. Na ndirari gukuira. Ni ndire messenger wake. Ni ndigaga ndaiga rucio ni ngathie kuna. Rucio ni ngathie mathiko. Rucio ndigakorwo kuo. Tondu we ndonire ndakuga ri akwira ri we akwirire niki. Ni anjukiririe toro wa Kirumba bitu. Uri ndirarota wega uguo ati ngirota. Ukorotaga na bururi. Ndigugikua. Mundu ndenda kurota na bururi we mirigo ya bururi mingi muno ni miritu muno. Ni
niĩ ngĩrota atĩ wakiruba hete ngiri 50 hau rĩ atĩ woka waki nĩ kĩroto na no korwo nĩ Ngai ũranjarĩria atĩ ndona atĩ mũthũnũkĩte na ngiri 50 Stacy ma mwena ũyũ na ni mwena ũyũ atĩ wĩiga ndĩna ngiri 50 ngũheo Stacy akĩamwĩra achana nacio ni za sogoni rĩu Stacy ambiko konyirira hau gathemba gĩũka kuya 50 ũkũnengeraga rĩ ahũrĩrwo thimũ no ndũkena nĩ gũthũkire gĩcagi ĩno rĩu nĩ kĩroto nĩ kĩroto mwathani twenda maravini kwao rĩu twenda maravini kwao nĩ thubukia kwa ndama kwa ndama nĩ thubukia no ngakũhenirie gathemba kwao nĩ Elda Maravini nĩ wona na matirĩ kĩoro mwathani rĩu nĩ kĩathire kwenja haya na ng'ombe nĩ kwendaga yaĩ bado rĩu ena tũmaũndũ tũingĩ afu menye gathemba thubu tũndũ twa wana atĩ ng'ombe ndĩrĩ na yaĩ nĩ marenja kĩoro nĩ kire kũgũrũ nĩ marenja kĩoro rĩu ũgiĩkaga atĩ kĩrĩa atĩ mwana egũthiĩ na ndege Dubai gwĩ ithe ũgathumbũka atĩ nĩ wanyitwo nĩ makũrekirie mũthoni witũ ma ũkĩgeithie Stacy getagwo Ciko mũthĩ Ciko yes mama we mama nĩ wakĩrumba wagwo nĩ kũnjĩta cũcũ niĩ ndirĩ warika rĩaku Stacy na niĩ rika rĩa mũthoni kamũthoni ũtamũtaraga nĩ cũcũ Soso pore nite cũcũ hi shush hello how are you shush no umagia ndogo na kanua kana wahonokire harĩa tũcemanagia shush no nĩ koneka nĩ gacenjetie ona nĩ kagĩte kamwĩrĩ kega ĩkĩara gĩa kũnoria nĩ kagĩrĩte biũ kairĩtu gaka nĩ kega biũ andũ ũratũrehera rĩ wa Njiko nĩ tũkũbanga ũhoro ũcio shush nĩ ngũkwĩra nĩ ũkũnjĩra ũkĩrĩ ũhoro wakia maitũ wakia maitũ uga wakia wa ũkũngeithia wakia cũcũ wakia cũcũ cũcũ kataranyita wakia mũthoni kana gũtithiaga ũguo tũtirawakia kila mtu mwanyua twĩnao mũtinyuĩte karibu sana asante handũ-inĩ ha Tea Master akorwo nĩ ũkĩrotire nao rĩ no ndũnarota atĩ na bũrũri ngĩrota nĩ ngũnunuha wakĩmba witũ bũrũri ũyũ nĩ mũritũ kũrota naguo tamaka nĩ wetwo we niĩ ndiraweciria hakuhĩ na niĩ kwanja Kile nyambe ngikunyite ageni nyita mwana karibu sana asante karibu sana Wasogoni aka gatumia karogi niko kau goka guthuca mbugu nguthuca take kwanja akorwo ndurenda kugwirwo ni mbugu uma mbere ya banga to ni ugugutema na no guo ningĩ tukiwa Wasogoni gatumia ga gĩcagi okorwo ndurenda kugutemwo ni banga uma mbere ya banga na nyambe nguteme wa kĩrumba oi madoka be kudema oi gĩkĩ ndacoka kĩhana ũguo nĩ twĩka harambe nĩ gĩkũrutwo Wasogoni na makerathi ikũrũkĩte rĩu gũtuĩka make ya Africa rĩu nĩ tũgũtengeneza Wasogoni ndũkanjie na mbara tondũ rĩu ndĩrenda wanjie na mũkorogo tũtanaigua ũgũthũcĩra mbũgũ mwena ũrĩkũ Wasogoni witũ gũkũ nĩ tũrĩ mũtu wĩtagwo Raha Premium na kwĩna ngano gabagala mwĩhakĩrĩte gabagala kau we arĩa augaga atĩa mwĩhaki gabagala ngota gabagala nĩ kĩega biũ akũrĩa fortified multi-purpose baking flour na wĩra mwĩhaki Friday ya next week mweri 14 ngacanjamũkĩra Naivasha aya ni orona haha twena Tea Master mwĩhaki nĩ acuhagĩrĩra Stacy wa digital Karaiko Samido Anthony Young harĩa ha kanini Haraka Distributors Naivasha harĩa thoko-inĩ ya Naikuru hau ũguo stage-inĩ ya Naikuru hau thoko-inĩ hau niho tũgacanjamũkĩra no athiĩ nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe distributor ta kanini Sam West wĩingĩre supermarket ta Quickmart wĩingĩre Carrefour ũkagũra mũtu wa ngano wa Kabagara ona wa ngano mũroita Kabagara ũcio retwo Raha na mwĩhaki endete Kabagara Kabagara kemũrĩa
nä ingä kå rä a gwätagwo Quickmart supermarket na nä twathire kå u na twarä tå thiä na Dadasara ĩtamakama woi no nake Dadata arä na mathiko manyina wa Joy na rä u gå tirä å ndå å ngä nä twathire kå rä a banana no gä tå mä rwo ngeithi nyingä må no tå kä hingå ra the 23rd branch wona waingä ra supermarket ya Quickmart å tungata wao guothe bå rå ri-inä honge 63 kå u å kagå ra indo cia nyåmba fresh electronics indo cia quality wenda soko mkononi haha oretie kä rä o kwenda ona wä nyåmba hå ra na beno 0789 646464 0789 646464 Wanjiko top kia tå norithie mä gå nda na ihenya Wanjiko nä anyitire kå rä ha biru Shosh nä å renda må gå nda ndingĩrega nä å kwenda må gå nda nä kå gå ra ti kå heo ndå kä reke ngå he å horo rä u mä gå nda ä no mä ega må no rä å ramä ona kå rä a gwa Top Care Lands Limited na mä gå nda ä no kwä na må gå nda wä Kagundo Road å yå rä ndå rä na mbeca nyingä no 495,000 nä ma nä cianyiha na bado kå rä ona å ngä wä njunja rä nä 695,000 so ngä korwo nä å renda må gå nda å yå rä hå ra namba ä no 0708000999 Again. 0708000999 well done wenda kuhona nä må tu wa ngano wa Raha Premium Multi-Purpose Flour mcabaci mandathi wegwa kå rugagä ra må theki må thuri wakwa å ngä anjå ria cia pasta kä noru må thuri arä akä rä a kwenda no nä arä a ngwacä arä a ngima pasta ndaga gakå kå na tå cabaci twaraha nä gå ceka ndungata cia ngai twerwo tå gatugatungatä ri biå arä må tu wa Raha Premium Raha Premium ngano nduka-inä o yothe hakuhä nawe Friday ti ya rå cio ya rå cio nä haha tuone å rä a gatå twara na DJ Diburu witå nä aracokire ĩrĩ ĩngĩ tå gakorwo Naivasha na matå rä a marä a marigicäirie tumagarätio nä Joy Millers nengera namba ä yo ya Top Care namba ya Top Care nä 0708000999 0708000999 kana no macerere kå rä a Royal Greek Towers kana Roy Plaza ona Wanjikå rä u we no wagimarire biå maraiga atä kai gå tarä gå thå ku må no akirumba witå bå ri å nä å rahe kohoro ndiå ma kaä gwitå tå komete å guo kai mwathani tå kä hoera bå rå ri twä na wa OTC twä hingä te kå rä a na kå nyua ngai ni na makonia haya pasta witå kä rä arä kä noru rä arä gire twä hinge to bå rå ri harä a tå thiä te nä handå horu må no akä rumba witå tå gakä rigwo atä rä rä ngai watå rekereria kå nä iguä te cukuru bithi nä ongererekeire wakä rumba nä njiguire na gatonye no ndinaigua atä wega ndonaigua ndeto icio nä nginyu gä cagi ni twagä tinda nacio ngai ni tuma na wakamau kä roko kä ra kwe principal twä rä ithuä twä na kä he må no twä tarimå to gä thomo kä arä gä abå må gä å kä ra tene tå gä å kä ra tene ithuä tå gä cukuma nyamå ä yo tå gä thiä piå gä thomo gä gä atå hä ndä ä yo kwarä kwega piå må gä cukuma rå biå tå menyitä te å guo na mä rigo tå kiugaga nä gaitå gawä ciarä ra kau å guo ithuä tå gä thiä tå gä thua na må thoni witå tå kenete piå na thukuru ondä arä na mbeca nyingä ä rä akä rä goro rä agä thomagä ra ya national no ngä thomire ndarä kairä tu kogä ä yo rä nä yo arä ya ngiri 53 nä wanyita ĩrathomagä ra national ndarä kairä tu kogä må no arä kä rä a etagwo nä kanyåi ngai mwathani piå rä u kä rä arä gä thomo na gä kä rä goro ta hä ndä ä yo nä wona noguo akä rä na rinda mama nä wona maå ndå nä marä kwarä nginya na edu afya education afya mamwathanirä gå tiarä nona hä ndä no twä kuo tha ici menye kwä na ng'aragu na bå rå ri ndå rä na mbeca nä irongererekire nona cukuru cia county na extra county ciothe irarä hio ndå mwe ta kä rä a ta national ngai ndakwira ona hatikä rä bata wa thukuru igä cagå ra tuä kwenda gå thiä kå ciana nä itukanio handå hamwe to bithi no ĩmwe
Nĩwanyita si extra county rĩ nĩ ciero thi national tondu bithi no iriku riu ni aciari kwihotora ini akirigwo ciana kana ni guthoma ma na rumenye riu nginya camurihaga mwaka ifio na affordable houses ciothe nĩ mũrarengwo turakirengwo ciothe bakirumba riu nĩ turore na kuma oimana nĩguo tukirire tene riu no tukomire tweterere 2027 tutukire kio uguo twita Kenya tukire kitu gatukikwaria tukihigia maitho tukire tuge ni sawa nĩ wĩhia wakwa nĩ hiakwa mũnene ma ane wakirite tene wa sogoni eni woi na ndagiukirite ngai na kibiso futha wange na gatwera inyuĩ kemera kwenda rundi saweli riu amũramũthana na toci ũguo na kĩgĩte ndaroneka arehitha ũguo mamuono wakehitha kuroka nginya mutumia ageria kĩrĩa kũmwetha aramũra thimũ ndaroyaga amwetha ndaroneka arona nĩgetha nyitie bisofu ithe wa ngĩna ngũmũhe thiri no waire mbũri ciake ndanoneka ona rohoro kĩrĩa mwathani ararega biũ rĩu bithi nĩ ĩno bithi nĩ ĩno ma nĩ kwanyitanire nĩ kũnyitanu rĩu tũgwĩka atĩa maũi tũkomei tũkome twokĩra 27 ithuothe koguo no tũtikambe kũgĩa ciana ciake cirĩeki wakĩrumbo ũragĩa ciana irĩeki cikũrĩa kĩ tondũ bithi nĩ weyo thicai nĩ weyo megwĩka atĩa ciana ci eti tũkomire ũguo tũkome ũkĩra wona ũndũ nĩ wathũka ũkĩeherera ũguo acha ipite tũtigĩtie hanene tũtinagĩkoma nyingĩ rĩu tigana cia bithi tondũ ikĩrĩ hinge mũtiramaka tũtiramaka tondũ ona ciĩ no ĩrĩu rĩ anene aya rĩ ciana cio ithomagĩra gũkũ nyingĩ ciacio mũrakĩmakio nĩkĩ nacio nĩ gũgĩthoma wega biũ tũrĩkie twĩ hau rĩ twaigua ma mũthuri ũraria gĩthũngũ kĩmata gĩthũngũ kĩmata wega biũ mwathani eni na Juma rĩ wa mũnyorerega kũkũ arĩria ũhoro wa andũ aramera ũrĩa rĩ rũgongo rĩ makome marũya mandagĩtarĩ gwa Dr. Olengo Dr. mandagĩtarĩ mawakiri mwathani no gũkũ gwitũ araiga atĩrĩrĩ twamũheire wa makeki atĩ matank nĩ wanyita andũ acio rĩ matinakena ngai tikanu ucio rĩu atĩ acagũrirwo nĩ tondũ wa keki rĩ andũ ararĩ Sunday araiga ona mũtikanjĩta keki theri haya mũngetha nginya wa ngita haya atĩ we na karaiko me haha ũguo mũri-inĩ wa ngita atĩ amĩkunyaga ũguo araigire angĩcurania ũcio women rep nĩ ahũra wanja acari othe wacari ndangĩona wĩra na nĩgetha approve nĩ ma nĩ mũini rĩ arainire nyĩmbo cia kabira ciothe 46 ũraiguaga ndũnyũ mambel watakabaya mũtumia araiga usutuachise utukome na no kĩigua acuretie ngita ũguo mwathani mũtumia ũcio acuretie ngita ũguo rĩka Waithaka has nothing on me Waithaka nĩ sado atĩ ingĩtiga mena samido na wanja acari mwathani ũngĩ nake igua ũguo rĩ ũhoro ũcio ndũnamũkenia etagwo ithe wa Cikũ Thacikũ anakena nĩ kũigua atĩ matirĩ gĩthũngũ na atĩ nĩ tũgegena nĩ tũtũĩ mũthuri ũcio Akenya nĩ amaku mũthenya wa mbere kuona akĩaria mbunge ũrarĩ ira aratarĩkirie gĩthũngũ no nĩ menda kumuonia atĩ ithuĩ ona tũtirĩ kau ithe wa Cikũ araririe gĩthũngũ I was erected as a member of parliament. Erect is not a good one. Nĩ araigire we erect tiriega nĩ rĩrĩ mĩritho akĩrĩrĩ araigire I was erected by members. Erected is for human beings. It's for human beings. Ngai nĩ manga ũguo kũrakĩragwo nĩguo araigire ara afu ndarĩ na ero kana ara I was erected. Leave me alone. Nĩ meũkĩrĩirie mũno nĩ mũtetengunia na gũcio nĩ kũina araina andũ matete bithi ĩno ĩroroma matingĩteta ĩni rĩu ũcio no gĩthũngũ aratararĩkio gataike gĩthũngũ
ndiraigua na ndarahihi haya turakiuma hau andu a Kiambu turia tuge nyingi wega biu akirumba witu turia tuge no tugiwa magegania no uramutugire muthuri uyu urego wa Kaloto akoroto rikire atia muthuri ucio ambite agikara thi na kamite yake akiona atiriri aikari a Kiambu mena mathibitari mena ndawa mena kanitha niki matari mena macini cia DNA mena macini cia DNA ni maria makahuna niki ingikira andu aya Kiambu makene na mature manyendete fiu manjiare madue mamuthuri ucio areta kamite aratuma andu kou thiga tundu thie githunguri thie gikuyu thie thika mwathani ara matuma kundu guothe no menyere uko ni kwanyu Kiambu ni gwitu rekio ndigani ni tutongetio muno ni muthuri ucio na rathimo hari ari arora ari andu mena nguo mena thibitari nikire na ndawa ciana itiracenjanio macio ni maheni ero ati gutire ndawa kagaciekuo ni kirarerwo ni athigani yake acuthiririo nari aramuona gwika atia na ikaria ya Kiambu arethirio ndwara aretha rona ko ni boso ndikumahitira hia ndiko ndohoro wa boso aroro muciaro na atiriri nigetha nie mpawe micii no na nigetha monage iria ria o muthenya ngumahe kindu marikamaga mwathani aratuheire tukuruwe riu Kiambu no kama turakama tukamite gukama nguruwe tukendia iria Kiambu gutire na thina riu ni kwega biu Ezira twara 14 ekaria twiri riu ona thina ri twina guo ri tatumia ri murarigo wega uyu moko ikira ricio one wega tukabika atia nginya twabetie nginya gutunga nyimbo riu ngai cia kumuinagira oka cia wa maroto ni tondu riu ri ngorwe ni tinyoneki wa kirumba witu atuhete na tucui na turaria ta mutho tucui tu ni murayo irio no nguruwe na riu thino ri ithuĩ twina guo ithuĩ tatumia a Kiambu tutire na ciugo cia nguruwe cia kuiga nguruwe riu turacihithia kwa mundu umwe ungithi kwa akairwo tiraroreka ngoro ihana uguo riu tucimakite na ciena muhuri wake ikaoro muhuri ya thende-ini ona guo nyumba ihinguragwo ati nyumba yahingũrirwo ni ng'ania iyo nguruwe ri thuno-ini ri yandikitwo funded by Waloto Kiambu tuthiete na mbere biu Kiambu county twi mbere ithuĩ no kama turakama nguruwe na ndariga gikombe kimwe kia nguruwe kana itikamagwo ni roja ni igite nga ni akamaga ni ikamagwo mwathani riu mugacihithia ni tucihithĩtie kou na tucui tari guku ni ciatigire kugoma ni gwatuika ni kwagomete ati na ciana igakua muno by the way kuratuika cia gomaga ni kuhuna na rĩkĩa ararehire nginya nguruwe nigetha ũhoro ũcio ũtwagĩrĩre biũ nigetha andũ makaria na makahũna na no ararĩrĩte ira atĩ nĩ mamũnyamarĩtie nĩ matigene nake atũhe nguruwe na thayũ nĩ maramũnyamaria atĩ andũ gũtiamenyekania kai nĩ thirikari ona gũtimenyekaga to nake akorũgamĩte hau mũtiũĩ nũ ahana ndĩndĩ nyoro mũtimenyaga arũgamĩire kũ na athuri acio nĩ ogĩ ndũmenyaga kũrĩa marũgamĩire ũguo no wĩra marutaga piũ ta kĩharo atĩ gũtirandeka nĩ mawĩra na mathukuru kwagĩra kĩharo ũyũ ũrona hau na inyuĩ nĩ ngũrwe na ithuĩ nĩ ngũrwe gũkama nĩ twakama ngũrwe rĩu atĩ kwĩ hĩndĩ arĩa aragĩrĩtwo nyũmba atĩ okire kora thigari igana rĩmwe mwathani o Kiambu ĩno ararire ndĩramũiguĩra tha na nĩ erega nginya gũconorwo handũ marĩ mathiko akĩrwo agĩithanio ũguo ta mũgeni kia nĩ kwega agĩikara thĩ ihenya mũthuri ũcio nĩ aheo thaa tũhe ngũrwe na thayũ na tũbũri na fertilizer na tũcui ona mũndũ gerageragia rĩ nĩ athĩka rĩ
amasiba ri yagituheaga kamutu ka ngano haya na tuguta tugakiria tukahuna no nge mukahe tukuruwe no nge tukahe tukuruwe tugathie tugakama dawa kana mutirarwara tutigirora tukinywa iria ria nguruwe niriko na immunity na carbohydrate ndungirwara ona ciana itingicenjania andu maria hunu mwathani he ni ndakigwa cuguni nawe ukoretwo hana atia muthoni nie ndi mwega wa cuguni to gugikwirorera guku no kucindorera tugwetereire muno twina kogi wa Finsco kai gwitwo gituigana kogi wa Finsco ndui wa Finsco niki ekaga aca no migudendagia na Terence Creative ndirona magikwirorera haha Terence social media ndirenda itheru kwanja thiko icireke ngwire ndirakiona Terence ha online ni hindi arahonire ngai guthie tu akandika kaundu wega innocent atekumenya ni ati arauga anyuiria ria nguruwe ri no rira tuhe hinya wa kwaria Terence arathire araria arandika tu uria ungiandika tu wita mundu obokira observation niki uria aroririe ndakwira ndarite thiko igire muthuri ucio mwathani niki social media ni kuhiu ngai arumirwo akirora na hamwe akirwo mwake njuri ake na no kuga tu ndauga akirwo nyamaza haya ni guthuku ngai kwa njoro nyitwo ni wa mikorogo ni wathira amikorogo arokunyita no ayo ngo ikaraga America eviteri maratengerania na Terence maramunyita ogwo maramufira fira ogwo ona mundu ramutethire ni wa mikorogo akwenda nake ni mega hana githaiga haya mamburaga mundu wa makenia ri magutetera riu ucio ni urateteire muka to nona handu ha marume Terence maruma mutumia wake ti wega na nona ni uru ukibodi same mundu ni marahiti riu ni wakira uramutetagira to kurare kuhiu ngai ona tiga ni ngai Tereni agire gicagi obanirwo ni andu othe guothe wene makumbanagira ni kuga aria marauga ndigire ngukira kine nikio ndakwira ona bururi wathi atia tukome wa kirumba ndirona maundu na ini nie ngakoma ogwo kama hetuka tondu undu uria manyonia last week wa kirumba witu ni ndio ndageragia guthie ngaremwo meitaga ogwo ngai haya tamaka ni kuritu riu ukiario gacunga miario koguo ni kundu guothe kuritu nginya bururi nginya onire owe kai matiri kuhutagia ni ndekireire ni ngienda thayo na gutungata mu Kenya tamaka ni ndegwetha tondu uria mamanyonia ngai nginya we wacogoni ndayukire haha kiaria ngai mwathani uria ngiraudi hana tondu nawe ndui nawe uhiana Kenya tamaka riu na ndu uria ndonire ri no runa ni ngiuga ni ndi wacogoni witu ndirikiraga ki ngakira ogwo ona tena hena mundu ahuthithia ngari na ndingiaria ndingihetia kwaria na hanini matikanume ndingiciaria iskwaja ngai ita cia mandika ciaria ringi ndirahiukire guo ndirona ngari gicagithio ndirahinga maitho ndaiga ngwaguthie kameme njarie mamanume ringi ndingiaria no kwina ngari turahotha no ndingiario nakio ona kendingihetia kwaria murahotha ku ndio no mekuo kai nie ndimenyaga tamaka ni nduonaga ndire maundu social media tiga uka karaini gakwa na thutha yo ndina ngai muingi muno riu ni ndirahoya gukinye thiko thie Naivasha ngendie kabagara ni ndiendaga maundu ngoikara tabe nie ati riu yonire ni urahinga maitho ndirahinga maitho guo wa kirumba witu mwathani ukora maundu makihetoka Teresa kahetoka iyo ni ngari ndiroria mwathani wakwa na tondu huthagira hiya nduhuta wa cuguni ri ngwika atia na ndiratuha ngathuka ni tikarete gudiga ni mwathani ndikwenda maundu ma ndu ngukira kingire tondoka kuga uria ngira ndiraiga ri matirenda iyo yatigeirwo wa munyo toige ngindi wa munyoro na twa munyoro ithirania stories ya Facebook ri na TikTok ni tikarete uguo ri ndigwa kimugambo ona na ndukarie tikarete uguo ri turara sako ciothe cia ngari probox irahetuka ngari ciothe irahetuka andu makaiga nduingire ria we akaiga ndienda matatu ndukihaisa pick up ndikwenda ndukihaise nduthi
mama tumusaigire nie kiria kwenda no ngari nie ndona guo ndiga nie ma di kwenda kumenya no kana niki guthiete no ngari no turahotha no rudie niki kathi na be no dikwaria andu we wambe wage kiugo kia ngurwe na tucui wende kurahotha kana kurathi atia ne taguo na ogeri watiriri maica me iguru muno akirumba fithi ne abatera gutire na free education by the way ona tiga no kabagara irageria utuhe bei njega ri ya muture andu matingiraria ugacoka igwa akirumba renda nduthi tukurutira kumuthoni nduthi kai ni njoka na triple S kana triple S ne tugithio tondu riu ri maica ni mahandika no dio ni ndiarite cia ngari wa kirumba ndi na igua no ndigatuika ni ta gutahwo guo haya na gutire na mundu utagitahagwa gutire macio ni maica mahana uguo andu ni magwaga makiambatanira mundu okiraga kanjia nomo to hana nyungu moko-ini ma mutumbi niguo riu wewe nyungu iria njeru biu na ndani na wagite kuona ndani nikira na niguo mungicera kana gathaka na ndani wero ucio rakingira wega biu okore tugiragio ni mugiragio ofisi ndiendaga mutakire ciana muthoni aimira bara no gukuona CEO ndendaga watho ndwitikiritie wa cuguni ndukio CEO ahorere akonu akire na thina kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. He told us ataweka sisi pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nazo wakato ni muongo si muongo. And he thinks Kenyans are foolish. Toguo wika tuli arakaru muno makiria tondu ona aciari itu marehe mateta guko na kuri amwe mahuragwo hi na ni muthigari ucio gwetwo Chebi kuma guthuguma ri ni ndonire ndogo ona ni mbundo igire ona ndikimwona gatumia makiaragia takamena ngoma no mundu araria undu cui kiongo nie ona nyuma nginya kugwa kaireti nyumba na ngorire iratu cia muthigari ucio uguo muthigari ucio koigererwa araigirirwo ni undu ekite oma weigiririku no shaba. Mwana wa mĩaka 3.5 gũkua thutha wa kũhobanĩrio nĩ mwaki arĩ nyũmba kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Hairiga wadi-inĩ ya Rũrĩng'o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 3.5 kũhĩra nyũmba thĩinĩ rĩrĩ nake ithe atigĩtwo na nguraro njũru cia mahĩa. Nĩ mũtino wahanĩka thutha wa nyũmba ĩyo kũmunda mwaki na kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana. Nĩ mwaki ũrathiĩ na mbere na kũhorio ihinda-inĩ rĩrĩ na tũkũhũgũra mĩtambo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa Rware. Na Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a mwandĩki witũ wa mohoro arĩ raini-inĩ. Gĩcũkũ nĩ ndĩrakũrana wega atĩ tigũtheke mwena ũcio wa Nyĩrĩ na hihi no tũcorere mbica ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio. Kuri utonga munene ni thengio muno otogwaturite gukiuga tukiri itura ria Hairiga guku ni gicigo kia ubunge kia Nyĩrĩ tauni kuria nyumba imwe yakirikia guikorwo ikihia na hihi hangikire na umwe wa aikari itura riri na hihi rakenda akorwo akinjira hihi mwaki wanjĩrĩria thaa cigana na hihi ni atia gwakorwo gugithie na mbere. Thengio muno kuri gwa kameme ka muingi hihi no utetedirie muthikiria kameme ka muingi ni atia gwakorwo gugithie na mbere undu ria gwakorwo gugithie na mbere kuringana na ndagika iria nie nyitire riboti ni huriirwo thimu ni mundu umwe ukoragwo ari wa boda na njira haha junction-ini kwa Iriga ni kwagia na mwaki na ndagika iyo nirio ni hotire kuguthuka guka tumenye niki kirathie na mbere na twagikora nyumba ni cigwatite mwaki ria twakora nyumba ni cigwatite mwaki ni tugeririe gwiciria uria tukuhota guthara andu aria mauma kuu no tutinamiki guthara andu acio tondu mwaki ucio uma munene muno na ni kuri mwana umwe wakorwo ni ahira nyumba na ni twakorwo tukiuririria ithe uria guguthiaga na mbere na ithe ni atutariria mathaa maria aingirire nyumba nona mwaki ageria guthara mwana kugwada na menya uria gwiri ari nyumba ke ahota gwithara auma na atiga mwana nirio mwana ahira nyumba riu ithuĩ kiria tungienda no twete andu acio mahirwo ni nyumba
mamenye tumenye uria mangiteithiririo tondu ni andu matigwo matari ki kana ki kihumo kia mwaki uyu akiumana na ki okay kihumo kia mwaki uyu kuringana na tukiuria tutiramenya wega mwanake uria uma nyumba ndaramenya mwaki kuria wauma tondu keno mwaki onire riria onire mwaki ageria guthara mwana uguo ndangiheana mwaki kuria umire na hihi ni undu wa muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi mwana ucio wahira nyumba hihi ni wa miaka ta igana uguo mwana ucio wahira nyumba ni mwana wa kindu miaka 3 na nuthu ndakirite miaka 3 na nuthu ni mwana wa kahi kana wa kairi ni mwana wa kahi aya no akigwira muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi uguo niguo gukihana haha itura ria Hairiga kuria tha ici thima mwaki ni kireketie gugikorwo gikinyite kuria mwaki uraikorwo ugikihorio na ukinyanira tha ici no ati maabitha borithi matikoretwo kana matikinyite haha hakiri na mwaki gigicokia mwana wa studio kuma itura ria Hairiga guku ni giciko kia ubunge kia Nyeri town nie njitagwo gicoke wa Ng'ang'a ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũke wa Ng'ang'a agĩtũcorera mbica ya harĩa mwaki ũcio watuthũka kũrĩa mwena wa Rũrĩng'o taũni-inĩ ya Nyeri. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na icio, tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩhani atĩ onjoria kuma itũra-inĩ rĩa Thamanda Kikuyu maratara hathara thutha wa biacara ciao kũroka gũcinwo nĩ mwaki. Nduka igĩrĩ nene cia wendia wa indo, nduka ya guthondeka cuma oro hamwe na nduka ĩngĩ kana biacara ingĩ 10 nĩcio iheire. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, mũingĩ rĩu ũrenda ũthuthuria Baranginyo ũkinyanĩrio. Amaritwa makwa njĩtagwo Pastor Peter Jogu, ndi muikari wa guku, nĩ nyuma na nyumba 4 na ĩmwe ĩrĩa yuma yakwa nĩ Green Grocer kwĩna hoteli, na ndĩ ĩngĩ ya cuma kana nyumba ya kũiga cuma ya gwakĩra matirisha na mĩrango na kadhalika, ndĩ ĩngĩ thoko, na andũ acio mena hathara nene mũno tondũ marokwo mũndũ aroka gũkora ndarĩ kĩndũ na aratigĩte ena kĩndũ hwaĩ. No hoe ihoya rĩnene mũno kũrĩ mũndũ wothe ũngĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ atuhote gũkorwo gĩtũjari na ahote gũkorwo tũgĩteithania nake tondũ nĩ hathara nene mũno mũndũ akorete niĩ tani ndakora ndĩ nyumba 4 rũcinĩ rĩrĩa ida rĩa gatatũ tũtimenyaga mwaki umaga kũ kana thĩna wa mwaki ũyũ nĩkĩ. Rĩu twerekere kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mũingĩ wa Olteyan Kiserian County-inĩ ya Kajiado rĩu nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri mwena ũcio kwarahuka na kuhitana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ũrĩa ũthecangĩtwo na kahiũ arĩ mũgũnda na gũcoka gũkua. Riboti ĩno nĩ ya Kevin Kimaru. Family imwe kuma mwena wa Thome Olteyan County-inĩ ya Kajiado ihũirwo nĩ ruo na maithori thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 28 gũtharĩkĩrwo arĩ mũgũnda na gũthecangwo na kahiũ. Nĩ mwĩkũĩro ũrĩa gũkinyĩrĩria gũtakũrĩkanĩte na gĩtũmi kĩrĩa gĩratũmire atabanie gĩko gĩkĩ tondũ mũthuri wake David Jengara atarĩria. Kiugo kĩa mũico kĩrĩa kĩnjĩra rora ciana nĩ ndathie na gũthiĩ gwake gũtiarĩ na gũcoka. Nĩ ũndũ warĩ na ruo namenya ona kabeu gagĩ atĩ mũndũ arĩ mũrwaru gagĩ atĩ nĩ tũrageririe kũhona no rĩu nona mũndũ atiga kũharĩria mũndũ wĩ sawa coke athiaga gũcoka. Nĩ ũhoro warĩ na ruo gĩthiĩ gwĩkwo ũguo nĩguo ndonire ngiona nĩ mũthece ona niĩ ndiambire kuona ũndũ ndonire nĩ mũthece. Ngai ngĩũria Ngai ũyũ nĩ mũndũ wanyũnũhĩra mwana wakwa nĩkĩ hihiĩka. Nguraro cia kahiũ igĩcũngĩrĩria atorio na kũrĩa aracokire kũhurũka akĩamũkĩra ũrigiti ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ na ruo rũingĩ. Kũnjĩragĩra muona oro ũguo biũ Ngai tabaka nĩ ruo na nĩ rũnene narĩ koro marokire tu maugia atĩ kĩndũ mangĩararĩ nakĩo hethiri ararĩ naguo ona tikaba tũngĩragĩka harambĩ tũkĩrehe thiri ũcio ũkĩra kũmũruta muoyo bamũruta muoyo biũ mwana toyo ũrĩ Ngai woi Ngai. Mũingĩ mwena ũyũ ũkiuga ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ikoretwo ciongererekete na njĩra nene kuona kũrĩ na gĩko kĩngĩ ota gĩkĩ kĩrahanĩkire ũndũ ũrĩa matigĩte na hahũ makĩenda ũgitĩri ũkorwo ũkĩgacĩrithio. Guoya tũgĩthiĩ ona ũguo tũgĩthiĩ na bara twĩna guoya tondũ tonete mũndũ mbere yaku rĩ ndũngĩka atĩ nĩ ũraigua cirũrĩ ona guoya. Magerie kwambabatĩria thogithi nĩgetha mahote kũgitĩra mĩoyo ya andũ tondũ nĩ ũru mũno mĩoyo ya andũ ĩkĩũra mũndũ wĩra-inĩ tondũ nĩuga tau toyo ũkuĩte akorwo wĩra-inĩ wake mũgũnda ũrĩa ũngĩ wakuĩte kiumia kĩhĩtũku nake ũrĩa wathecangĩtwo hĩndĩ ĩyo nake umĩte gũkũ kĩrĩma agĩikũrũka na gĩthĩria. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Na mũthia thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũgathĩrĩria ũhotani wa president wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan
Riu atongoria amwe a ngwatanĩro ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ ya Kenya Kwanza nĩmonekete gũtũgĩria ũhotani wa President Samia. Akiaria mwena wa Naikuru, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa President Samia rĩa kũrigĩrĩria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tanzania nĩwe Tundu Lissu na atongoria angĩ harĩ kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya ithurano nene iria cirega gũtirihwo. Hata Suluhu ametupatia formula mzuri. Alishika mpinzani ule mkubwa akaweka ndani. Akafanya uchaguzi yeye peke yake. Na wataka hatutaki kwenda sisi hiyo barabara, si ndio? Tutakubali watu ya upinzani wafanye nini? Lakini sisi wa Kenya tuangalie ya kwamba rais amalize tamu yake. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩkuo ya mohoro nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina. Yes. Good morning. Good morning. Tukire hana wa Shogoni. Yule tata wanyua gĩcagi kana neighbor yaku ũhiana ũyũ. Ule atororogia Ngai. Na gatonye njĩra atĩ gatonyera njĩra kiuma ũguo akora atĩ hena ke agũkũ imo. Magũcogothaga wa Shogoni makauga mendete atumia a kanitha matiramenya nguo ndaihu nĩ mũrogi wĩkĩrĩte nguo ndaihu. Tunapenda mama kanisa ndaigua nginya agĩcinũra mũnene. No ngandakĩaria maheni ndani ndakĩhĩtĩria atĩrĩrĩ wakĩruga nawe niĩ ndũngĩbutwo ndani akĩrĩ ndĩraiga takĩrĩ we ndũthikĩrĩrie we no gũtheka gũtheka ta wakĩrumbo rĩa thekaga one bas sio harĩa ũrĩ nĩ wona ndani agĩgũthekerera na nginya station ya makete nginya sikamaka kai kakoragwo ũũ mũramaka inyuothe nĩ mũthuri mwega mũno korwo tũigĩte wega gũkũ nĩ arĩ mũndũ na ũmenye nĩ ithuĩ ceceni namba 1 rĩu icio nĩ maumĩrĩra marĩa maumĩte nĩ ira kana nĩ iyo nĩ ira number 1 vernacular station na kaĩ nĩ we in the country no nĩ we backbone nĩ ũndũ wa hinya wake nĩ ũndũ wa hinya waku mũthoni nĩgetha tindau tarĩ kũngama nĩgetha timaster ndagocoke nĩ ũndũ wa hinya waku tu nĩkĩo twĩ hau igũrũ o nginya wewe hau igũrũ ngĩrĩ waka meme nĩkĩ mũthoni by the way twĩ number 1 Ngai agathona agocwo mũno tabarĩra ciothe number 1 arĩa marona ndogo kana nĩ yake Kalenjini kana nĩ Meru kana nĩ rĩkũ kĩndũ gĩothe kiugaga vernacular kana nĩ Kĩgiriama ndogo marageria kũrora gĩcunjui tũtitira macambĩkia kameme nĩ gĩkĩ tanyaga momĩte ũguo na maihũire bara hatirĩ handũ ũngĩ overtake-ra well done athikĩrĩria a kameme rĩu nĩwe wĩtagwo Wainaina Dan nĩwe wĩtagwo Dani mũtumia nĩ acokire kana tu wake worĩte Ngai nĩ akĩiguĩte atĩa single ti Dani ti waku Dani worĩte nĩ after married wathi ya PBB na nĩkĩ atarĩ na mbete anake macanũkire mekĩte wa gũtheria wa kamu stay ni mũndũ ndingĩmũ-engage Ngai ekĩhiko-inĩ na kameme nĩ mũkĩgeragia basi Dani ekĩhiko-inĩ gathaia ekĩhiko-inĩ ngoni nĩ biũ ngoni ekĩhiko-inĩ mwaũra njogua wa cira kata gatonye saimo nginya gatonye saimo gathuke nginya gatonye ekĩhiko-inĩ eni T-Master nĩ magũtirĩ mũndũ takĩona mũndũ T-Master gathuke DJ D-Bull ona nĩ ũkĩonaga Maninyarĩ haya na nĩ wa gwitũ Nyarĩ na kĩraga gũkĩona wa Shogoni nĩ kĩhihi Dani atĩ Nyarĩ ndarĩ mũndũ no waiga nĩ ndaiga arĩa njũĩ Devi wa nyina wa Gatoto Devi Mr. P wa production CEO Dan CEO mwathani nĩ wanjĩrĩte nĩ ngĩendwo nĩ anene baba nĩ ihinda rĩrĩa akorwo ndakĩrĩ mũndũ ndayũke tũkĩrere Shogoni na atwaraga kũ mbeca ma CEO nĩ oke tũrere twana hamwe Ngai wana
Dani. Asa, tathaka utio. Nona Dani aratheka akarira maithori Stacy. By the way. Dani no arakenera ukarira maithori. Ino aginya ni arira. Tamaka gukenerera. Na niguo ndagutungata wa ngojiri guku meihiko-ini goko kameme. Mzima. Mzima twinake no turabanga. Ve tiga guthekerera mzima ve. Na nyari kidogo uguo na wakuni tugubanga ve ndungithekerera andu ciothe bakiruba to ni tui ona tukira guku ni mani Saimo uhika weekend no riu ni turahika thiku ciothe maitho makone mako handu hothe akiruba Daniel mwena ndari mundu uyu aca we ndiretha ungi tigana na Saimo Saimo arahurire thimu ira ndinoya to no kunuma na kwanji kungenia tondu ni aramenya December ni next month areciria tukaingira nake ndireka kuingira na gatonye ndari ajariri mwaka mugima ni ndirakwariria tukaingira na gatonye kuria tugaikio ngoro yakwa ndiraigua thutha uyu wendete gatonye muno no ni mukabanaga muno no ria na man Saimo ni anumaga muno na kunjambia muhanaka ni anyuaga ndigakie munyua hamwe akonda nyuaga anarekera anekio ni muhana kunyua hamwe nikio muiguanaga wega uguo ni we tuthukiire mani Saimo we wakiruba we ona Dani urora murora ri ici nĩ ciana tũrerete wa ni mũkũrũsti ni mũkũrũsti marika makwa nĩ ya manyarĩ rĩu marika macio Gathemba Gathemba ni upcoming ta Stacy tumutigire Stacy we big bland muno we mundu arathiria ngina njohi ya goro uguo ri ati njohi iguragwo ngiri hakuhi 10 na kindu ri ati tujuga na Saimo we mana kunya na Saimo muno tukaiguana niguo andu gicagi moigaga niguo gutwikaga ati ungiona muthoni ni muiguanaga wega muno gatonyana niguo tuiguanite no no umenye nyina etagwo muthoni amabuga gatonyagwo muthoni na ni aciarite muthoni no no itiwa gituitwo tini agituite no no ni muthoni ritwa ni ritwa niki wacuguni no no igwo kendaga Saimo ni to mukinyuaga hamwe na Saimo nake gatonye ri ni onekaga gatonya hana kunyuira nyumba ko ni anyuaga ndahana kwenda andu mutu cio na twasema ni hara ngumuraga ugona muthuri uyu ndendaga maundu maingi ndendete andu ndahana kwenda andu to na ni angithia athiete ihenya na mandu tikihurwo mbica gatonye na ndikire wacambanagia anyona orite ihenya ndahana kwenda andu muno aca ni gitango atendete ni gitango muthuri ucio kiraga akinyaga guku thaa 8 cio tuku akathoma ngathiti akauga kananga nikohirwo moko ngathiti akagaikio ruini ihi ni nyonire cukuru fees ni tukuriha akauga aciathire ngai maundu mahiana ate he borithi citu angaciracia cironera ngambute kuu riu mundu ucio ri acoke aguthekathekia atia ona gukwake ngugiukite kumugeithia tondu ndikumuona ni kumwirikiriria ni ndona ni ta kumwirikira ndiramugire gatiriri ni ndikwenda ndonta ndamuigira nginya kumugeithia ni kwa muno baba cugu ndi ihenya ni ihenya ria guthie kugatonye bitu na ni thaa 4 cia kiroko wa thiku athi gukoma ni getha riu ukire athome utuku ningi kuma no nake ni wa Kiambu no ko ni muhetukurwe ni athi kuithia nguruwe nake ni wa Kiambu gwitu ni wa Kiambu ni wa Gikuyu Dani ni wako Dani ni wa Murang'a ni wiriga kuinuka Dani karete December uinuke inukaga ni uinukaga twana okinyetie ha twana ni tuingi turia tuikaine tuothe Dani ni wa kanitha riu athia PBB kwa Wangũnjiri angigichiti jabasi ni gwatumia maroiga niguo kuratuika ati gatonya na kunyura nyumba gatonya na kunyura nyumba uguo nginya date ciake ni nyumba hana ya BNB tahana kwenda guthii kuri andu Goni Goni re ni moraha Goni ni waraha hana Stacy relax kata ona mundu hana gutukia uria ri kata ni waraha kata ni hana raha Saimo
yes ai matu we muruti oke muthukitie we mwene wakakioria Dani wigani wa kanitha biũ Manyarĩ no wa kanitha macino ngari nĩkĩo enda gũtheka ndagweta ndũngari aca ndĩraiga ũguo andũ acio the kũratuĩka nĩwe tũkĩrĩa tũkahe nĩ tũtawĩra mwega mũno nĩ tũkũmũhe tiguo hĩndĩ ĩyo ngenie gũtirĩ mũndũ ndaheire andũ a thuti twĩrĩtwo nĩ wangena tũhe thuti ndaheire thuti kuma igũrũ nginya thĩ no rita rĩ tũkũrora andũ tũmathime we nĩ ũrarũgama tũgĩteka mũcene hau aca tarĩu rĩ Dana arakerĩrĩirie andũ a gwitũ na thitima nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo Dani ndũreke nguonie agathĩkirwo nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo thaa ici Dani Kamunyaka na PS ateithio mũno na atongorio nĩ Ngai tũrarĩ na thĩna mũingĩ yũyũ transform from being Dani ĩno nĩ hĩndĩ ĩrambatio look at this araigire mathaa 48 PS wacira na nĩ manewe ona hĩndĩ ĩrambatio take wacogoni wona nĩ ndararia na PS hau ndũkatue atĩ no kũthugamba haha gwitũ nĩ twacokerio thitima kame thimũ cia hinya atĩa wakĩrumba Ngai werora ndũmĩrĩri ya transformer gwitũ Kamunyaka thimũ ĩrahingũka nĩ mwaragia na PS nĩ nona na gopudo kĩmwĩtete sweet aca tondũ no amenyerire no rũciũ nĩ tũkamũhũrĩra thimũ tũmũcokerie ngatho mũndũ eko wega akauga nĩ ngatho ndĩraugaga andũ acio matirakamaga matirathoma ciana itirathoma tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno no rĩu kũrĩ o kau rĩ hena handũ haretwo Karĩma Wacũgũni ũgĩcoka tondũ nĩ ndĩragũcokeria ndũkagũithie andũ a harĩa Karĩma high school marerirwo maneane documents nigetha mekĩrĩrwo thitima maneane gwa Kenya Power ritho na rĩu out of 150 nigetha mekĩrwo thitima atĩ no andũ 30 mekĩrĩte maneanĩte documents details yao rĩu nĩguo details na no twende tũrie Jimmy wa Muthoni nigetha njokerio Wacũgũni nĩ ũhoti hihi matarĩ naguo wa kũgathĩkĩrwo thitima aca ti ũhoro wa ũhoti maragĩkĩrĩrwo kĩraĩ ĩni tũigua marakĩaga gũkĩneana documents nĩkĩ nigetha rĩu na no igua ndirarũgama ndĩrĩ gũteithia yũgĩkĩrwo haya maranjĩta Mlima Queen Mlima Queen atĩrĩrĩ Jimmy wa Muthoni Nyandarua 1 Mlima Queen we Jimmy wa Muthoni we how are you I'm better than yesterday amen ũngĩũrio rĩtwa rĩaku rĩ ndugaga ndĩtagwo njĩtagwo Mlima Queen rĩu ti ũreĩta haya Mlima Queen nĩ gwĩtwo ũretwo amen ũreĩta ti njĩtagwo Mlima Queen njĩtagwo Nisigo mundu gajitagwo Jimmy. Njĩtagwo Muthoni. Nĩ magwĩtaga. Thank you. Nĩ andũ magwĩtaga tiwe wĩtaga. Asante sana. Matiragwĩta Mlima Queen. Asante. Amen. Waito kuhiana atĩa tondũ nĩwe reporter witũ. Witũ gwĩ thayũ. Transformer nĩ ũraugire Kamunyaka. Mbura nĩkĩte thikũ igĩrĩ. Rĩu reke ngwĩre. Marori ũrenda atĩa? Ũrĩa ndĩrenda atĩa na Wacũgũni haha na nĩguo mũũru. Marauga atĩrĩrĩ. Muso arenda atĩa? Aca niĩ ndĩrenda macokerio thitima. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega Muthoni. Na tũcokerie PS ngatho Wachira. Nĩ gũtĩa mũthikĩrĩria wa Kameme na Kameme. Thank you. Na kũmwĩta gatwĩtĩka. Tonona andũ acio maraikarĩte oro mũci mĩeri 3 matarĩ thitima. Mĩeri 3. Na reke ngwĩre no makoma matarĩ na namba ya gavana. Na makona matarĩ na namba ya mũmbunge Kaburo. Kamkonya gaitũ. Getagwo Kaburo. Kaburo gaitũ. Gĩtungati metho. Gĩtungati metho. Feithi gaitũ. Feithi gaitũ. Badilisha witũ. Badilisha witũ. Othe nĩ aitũ. No rĩu ndakwĩra kũgweta mũgambo ũmwe tu rĩ. Kameme. Kameme rĩ. Na gweta ũhoro ũcio rĩ. Na nĩ ira tu maramba marathiĩ kũu. Haya. Marakinyire na mararora transformer nĩ kũhe yaheire. Ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rĩ. Haya. Rũcinĩ rũrũ. Kwĩna transformer 3 ci ngari igũrũ hau. Wow. Marario mũkwenda ĩrĩkũ? Wow. Transformer 3 Kenya Power ya engineer. Wow. Kamunyaka. Wow. They are very grateful to Kameme. Thank you. Na Mlima Queen. Asante. Kene tukagĩtũka Nyandarua rĩ.
nĩ kareka wega nĩ gatũtetagira ngemi ciumaga na mũciĩ no rĩu rĩ he handũ andũ aitũ ningĩ ndĩraigua ta matarandwara wega nĩkĩ ningĩ tweka ndĩkũhutĩrio nĩ PS atĩrĩrĩ wauma Kamunya kando gũthiĩ harĩa karĩma nĩ ũgũthiĩ karĩma harĩa karĩma gaos hena mĩciĩ ta 150 hau ĩbatiĩ gũtambio thitima na mero maneane documents kwa Kenya Power atĩ maneanĩte atĩ andũ 30 what happens na kengo he horo muthoni ta heanga wacogonia igwe na andũ aitũ nĩ megũkĩenda magĩthomithio na Kenya Power cio nĩ wĩra nĩ kwenda ĩthomithia andũ aitũ reke tũmathomithĩrie ũthiĩ ũgakora itũũra rĩ ũkora itũũra nĩ rĩareho project ya thitima andũ amaugĩte marenda thitima itũũra rĩu makoni andũ tuge 400 no mĩgũnda ĩno ũgakora atĩrĩrĩ mũgũnda ũmwe mũciari ena ciana 3 kana 4 nĩ ciakĩte kũu mero ma apply thitima nĩ ma apply yothe no mwareherwo form cia kũihũria rĩ kĩndũ kĩmwe kĩendekanaga nĩ ũkorwo atachĩte taito ya mũgũnda ũgakora mĩciĩ rĩngĩ ĩna taito ĩmwe na mũthuri arona taito yake kauga atĩa ĩgũthi kũiywo nĩ ciana ciakwa kũu ingĩmĩneana iyo nĩ thirikari twarĩire thĩna tũkĩmenyera reke njikaite thitima ĩyo no that is the problem you have abotige andanya no matirenda gũcuria taito na tiko chure ũngĩtarĩ we mũthuri ũkorwo na apply thitima nĩ taito nĩ ĩtagio no nginyo hene taito number nĩ kwa attach no kwa attach photocopy na photocopy ya KRA rĩu maigua indo ta icio rĩ wera mũthuri wa Nyanda mũgũnda ũcio kũringana ũrĩa augĩte orete na thĩna rĩ akauga nĩ ana mũgũnda wakwa taito reke ndũre itarĩ thitima reke ikare rĩu akwa nĩ marega kũneana taito nĩ no ũrĩa wĩkuo rĩu kĩendia understand andũ aitũ guo bahana aca twambe tũmere taito wandĩka harĩa ti kũtahwo ratahwo na ti kwendio rendia na mũgũnda ndwathiĩ kũgarũrwo ndũngĩgarũrwo please nĩgetha mekĩre rekondi kũrĩa tondũ nĩ andũ aingĩ Kenya ina andũ 50 million nĩgetha kũmenya kana taito ĩno thitima ĩno twekĩra rĩ twekĩra kwa mũndũ ũrĩa tuo na mũgũnda ũyũ nĩ wake athuri a witũ mararega na taito itingĩneanwo aca nĩ tũneanaga copy nĩ kwega mararega rĩu akorwo ningĩ rĩngĩ ũkĩenda ũkĩrio thitima rĩ ĩrakĩra mũgũnda wa mũndũ kĩndũ gĩtagwo wĩribu nĩgetha ningĩ wĩribu ũyũ he mũndũ ũcio nĩ abataraga neane photocopy ya taito agakwĩra ĩwe nĩ mũgũnda wenda kũndunya we rĩu ũcio nĩguo thĩna tũkoragwo naguo tũkũmera atĩa tondũ we Jimmy wĩ kũu na we reporter witũ ũhoro ũrĩa wa ma andũ aitũ nĩ menda kũgĩa thitima tondũ nĩ ndĩrenda magĩe na thitima nĩ ũrĩa kwĩ heho kũu gwitũ ma na PS nona nĩ aratũrutĩra wĩra mwega rĩ na nĩ aratũigua rĩ agekĩra andũ aitũ thitima rĩ njĩre andũ aitũ kũneana taito ya photocopy ti mũgũnda waku ũrendia ndaca ndũracuria ti ciana ciaku irathiĩ kũgarũrĩrwo mũgũnda waku aca citikũgarũrĩrwo mwathani na thirikari ti mũgũnda waku ĩroya ũkũneana taito photocopy nĩ photocopy ona ti original taito ũneane photocopy ũgĩe thitima na itũra rĩanyu rĩkũre na mũciĩ waku ũkũre na moria arĩa mena thitima na arĩa mena thitima ũguo nĩguo mekaga mũndũ wothe wĩna thitima nĩaneanaga photocopy ya taito yake koguo andũ aitũ metĩkĩre athuri matige guoya rĩu ĩrĩ ya Roja tondũ rĩu nĩ athuri ta Roja ĩra Roja neane taito yake Roja akauga Kĩrumba nĩ akũgarũra mũgũnda akauga Kĩrumba enda kuoya kamũgũnda gaka gakwa nĩ kũnjirĩra manjirĩra ciana ici ciakwa irenda kũnduta bara nĩ ngũmarĩria rĩu no igua guo rĩu nĩguo kũhana thank you nĩ tũcoketie ngatho asante na tũgakena rĩu ĩra PS atĩrĩrĩ nĩ ngatho na ngatho nyingĩ tondũ nĩ gũkaga wega wĩkĩte karũgano gakagĩa na impact thank you na ngĩona transformer ĩmwe muthoni he itũra rĩtagwo Rwanyambo wandĩke hau reke nyandĩke Rwanyambo nĩkuo kwa Purity Nduta na nĩkuo gwitwo na niĩ na nĩguo rutire wĩra Rwanyambo ruti ya thukuru-inĩ na rĩu contact person nĩwe rĩu kũu nĩ niĩ Rwanyambo ruti ya thukuru-inĩ Ngai mamionaga na ndwatĩra maũi mwana witũ thukuru-inĩ ruti ya thukuru transformer mwana njĩrĩte kaburu kwenya magĩtũona transformer ĩmwe thitima ciakinya gwitũ nĩ tũgũkinyia ũhoro ũcio thank you muthoni God bless you so much tũgeithanĩrie Nyandarũa thank you Murima Queen asante thank you mama thank you sweetie thank you mama reporter witũ manona araripota kwene ma na kwao gũthire
na ngakwanyu Nyandarua kwina thina wa thitima tondu ningihe mundu wanyandikira oro riu tukiaragia kuria Ndaragwa constituency kugwa ni gwa Faith witu umite Faith ajirona ni gwa Faith Gitau gatura getagwo Gitare ona kwaranjira kwina andu amwe maguitheirio ikingi ku stile ciekirwo 2022 ku ni gwa Faith witu no guothe ni gwitu Kinangofu ni gwa kwenya na Methu no guothe ni Nyandarua tuguthi tugigethaga na auction ona Kenya yothe ningi ona gigitangatha ya kana Naivasha-ri kagikorwo nyambite kugeithiria cia gwitu gwitu tu wena acogoni no akigwa kwanyu kwena thina ungi wa thitima ihi gwitu gutire gwitu na kororia gutire maundu maingi tuna roria kasi gwitu gutire ona thoko ni ogwa kwa irakwo haya eni gwitu thoko ni ciakitwo muno no akigwa gwitu na gwitu no thitima turakiuga ci turundirwo ikiria itingi gwitu to hau atendu makanjeta queen na gwitu gutihia na queen no ni kwanyu ni kwega we na ginya tairo bara kana citagwo atia kaburo uthia na chopa ni tuone tokigwa na chopa kuu kwanyu ni kwega we ndungiaria kwanyu mucie ni kwega aca gwitu ni Nyandarua yothe Nyandarua yothe kuma soko mjinga ginya haria guthi swero uguo nigetha ukinye Nyahururu Nyandarua yothe ngoro yakwa yanjagia Nyandarua ikigaya no guku kungi ni magie kuhe gavana ni maceteire muno muthoni guku ni kuo nyingira nyanji ko mahenagie ni ndikenda kuhena ndakwira nginora ma ni besa igira ujitaga tugathie kira empowerment nawe na ngiko the chief campaign na asogoni kukwari ya tumia ku gaena ki boss na to miji no ikukwanyu ni kwa miji na waru no hawo athi ukagura miji na karati ukatuhe na mboga gwitu to yego mucere to gitoro gikire kuo gitoro gikuo boss ciuma gwitu urenda women kana ngavana hatire oi mama hatire ni ndirenda gutungatira riri murima yothe na no wigire we ni kiroko niguo mugaga muthoni ndakwira ngigira kiro no kwani ungihe mbeca thingira udi calling yako ni haha no ungihe mbeca thingira udi gukamendire wega kuu ri na ingira kiroko muthoni no ona tofauti ya wira wa Kameme no cio ri ucio ni county iyo ni constituency riu ni thingima urathikiririo nginya Japan nie eni mamilioni 30 million ikadanenehire eni na orenda kunjokia na guku kuura njokia reke tugoka guku tugeteria Murang'a Nyeri Kajiado andu itu aria me Qatar tukauga marorwo ni ambassador bururi wothe ndukirugame president ugikabe bururi wothe urakiuga muthoni na ni uri utongoria thiini waku mundu eke ngure ndani wali okirire tene reke ngure ndani tuthia road show guo isi action meigwa ni muthoni ukaihoro uyu ngikithuga maembikira president tungiguthura muno no mwage okirire tene mukiuga mutindike Hwirubaru kaba tungiakomire nigwa tumia marauga Lubio ngiruga matamaka no tukuhe muthoni biu thank you ngendoga megwa kwa mucie ondu kwa dai atiriri na ndonire kwa nyugicagi kuhana Nairobi ma ni kwa roja kuu kuu ni kwa roja ndagikena muno roja ni uri ukagithogoro gwakwa ni gutihia no guo waku nakuo ni kungi gwakwa ni githogoro state ngwire kwa jatu ari na muthoni akihura thimu by the way akira muitu wanyu wera atiriri twaruga ki naka ni kama pio dihenanetie na ni sapati raji kana breakfast akimwira ruga spaghetti muthoni uri spaghetti ukahuna utuku itonga agaitire merere meingi ngimuri muthoni ni ukuhuna spaghetti atine gwikokia na kajuici ni ndire ya muno ndire ya muno muthoni kabathukumire ri mundu ara spaghetti akire mundu ina mbeca muno spaghetti akire ungikiria ugithitoro ni ndikiriaga ngioka wira na station uthondekere Facebook yakwa ni rehire thi wari mwari tanjakiri guku ndani nigetha ndone uria no ngari TV maracambia macuguni haha makiri na makiri andu acio mareterera njaria hanini uguo anga ni ndirakinenehire no noguo ukowe wetereirwo warie ni no uria ngirite nani ni ndungiona riu ngithiururukio ni ngirite ki riu ndirenda ngaikara ngathikiriria mathina ma Wanjiku riu ngamathondekera uguo ngathondekera guku tutirona one yacoka wacuguni ni yacoka no akigua ndakwira kuo no ngerio gikoma ndani
aya mukomaga mutarite tondu uriaga ki ugikoma kabagara kabagara ni wega na mara kabagara karia na mara na tumianga turia tugutiete kana tugwaciri waikurukia nigetha wone toro Osogoni we ciana cigana tutitaragwo no ni ta 12 uguo tutimenyekaga riu na thina ta ciana ta maithe mao mama ni ndende mbit Ngai haya ona matito ma kae ndende mbit kinyete gicagi haya ona muhunjia ri ena twiri no andu matiui twiri twa muhunjia no matiui no gathaga kwa kahana uguo kana aftari no uguo ni ndogo muthia muthuri gaticiragia riu gatimenyaga ndike tutu twaku haya akarera Ngai Ndugu githukia tumia gicagi muno cuare wa Sogoni ndirakienda kandani vero yuke nyumba ndigethora ko kana keru mundu ndakagwete ringi haya na ndani niekaga interview wathire atia gitiga ndani ndoreka interview yaringiirwo ni Stacy ogwo ko ona media hana comedy ni muthianiro oni athiirirwo to ciaria mundu ambere gwika muthoni interview ari ndani nanga ni ukiendete ndani muthoni ni ciana citu no nginya tugaci support guku ni wa ambere gwika interview na ndire ndeke ngina ndigeka na muthoni nduri giconoko kiuga ni wahurite mutungatiri na mboga ukona tari undu mwega urauga muthoni aca ndu ni unini ona be unini ucio ti undu wa gutindokia na mboga na ni kikiu ku ni kuruta ciana citu atia muthoni ni guciruta atiriri itikareme uremi ndugunaga na no kayo hana kibadigaro nginya thiko ici agondo ucio ni wa guciarwo naguo ndani kibadigaro githaka kiega biũ githaka biũ kina mbeca matiugaga na kugicagi ni kuigwo aca matiugaga ni kuigwo kai na ciaku we no iganire riu tondu kiri na mbeca tene niguo tweragwo anga ni kuigwo tukaigwa anga njenga tukarigwo njenga ni uriku hau tuthire twatokwo muno kwanja ha njenga no twahuteirio guku tutatumia tukigwa anga njenga tutire twamenya njenga ni uriku muthoni nanga ni amuhithaga muno njenga ucio jegari uriku no igire toro ndire ndaigwa twacigweta goko na bishop witu Ngai bishop uriku Bishop Ben yete horo wa jenga no ndarekirie ni akwenda acoke atuhe cia jenga ringi airete atia ati wombetwo ni jenga githuri kiari ho kiega kina mbeca ari okuo kana ni mwatiganire icio tatari ngano cia kawe no witikie muthikabu hindi yo nari kiengei atangikihenania to magituraga nake hindi yo nari muhonoku riu ni tohonokire aigire atia ndigwire kai kau kahetukire augire atiri tajera ati woka iri figo toima bahasa ri ati wahura kesi ya ruhiri ukiuma ri anga jenga akiona no uruwe wega biu ni ukurwira kihiko akiamba agikuhingisa muthie Dubai muthoni na nie ndie ndakinya Dubai uguo nie Dubai muthoni atugithie Dubai wega biu ku Dubai ukenete ati muno gipostio kiria ina tunyatho uguo ngakiamba agiguthamia gukombora nyumba njega biu aikugurira nginya ngari riu we wona mbeca ngo gitukanirwo muthoni no gikurite na mbeca no rigwo ni niki wethaga no gikurite na mbeca ati wamukire wanyu akigira gukwira muthoni ndutige na mundu ucio arenda kana tu ukimwira reke ndie mbeca ati ukiuma Dubai okiro githuraga mata guku ati meira ni kumanyira menyana na ni ura uhoro wa kihanaga Siragia ndeto ciake citioĩkaine eno ecagia gitigia muthoni ni ma na ni tukwenda tuonie njengo cia ngiteithia atumia aingĩ muno aya me thĩ ĩno akondu akimufata tono agitongire muthoni ri ndukimupost no mutaie atumia mone ndani ti ndani sa mone njengai
akimatware hau hangi kana ukimuhe Madalena to nega single mother nega single mother kama nega single mother enda tweru tweru ni ta baja sari kana sari timweru dagio ukiatagio ni Wanjiru ondo ni Wanjiru ni gatikiraga kausha karakara Wanjiru kauga matikiro mundu mweru ndukimuhe Karo Mwaura asa weru wa fiu weru Ruthi wa mamu ni mweru fiu teithia atumia wa kirba itu teithia atumia tondu we ndu ateithekire okiuma buroko na ario no agitwarwo kiria Dubai ateo ni nefe weru kana esi wa biri no me ni mutugatiri de kumuia riu teithia atumia muthoni gwetha namba ni tukumetha na Saimo Mansaimo Gathaiya mzima na Bishop Ben necio nio mamui nginya Saimo oguo ni horo wi ho ni wawikira mukonde aca ndetagwo Njenga ni ritwa arahingicania ka aruta wira uriku muthoni wa biacara Ruraya akwa Ruraya no ndikimwirega tiguo atagire family ucio mugitigana nake ndwakionire ongi we iguru basi tondu akon gutiga mbia nyingi uguo muthoni ri ni kuonania uri ongi onire onake ti muhari wa rwa iguru muno ki muhuko ndu ni we omwetire ni hangu no niye weka wa baso na kia maundu maria mengira audi a Kenya ni ndaria on behalf ya Mukenya araigatia Mukenya araiga umahe namba ya Njenga ucio igukihe komanda Njoki amwetie igana ona kafoki muhe kiria kama Madalena no ngimura kuingia ndateithike muno mundu mweru wendaga kiria tumundu tweru kana acio urakiuga mena tumaundu twa gukiboost muturire muhe Madalena ona kaba kira kia kamukorogo ako no mundu mweru mwana ucio ni adisafu gugiteithika ako endo mundu mweru ri muhe Madalena ngumo ni kumenya na purity gakwa ringi niki woraga ningi atare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo nguru wa ngari niraruta ko mbia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi biu uri utari waiguikana tiga gwitangana gathimo kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako Lea Premium ne mutu urakuhe mucamo utagitigithia mucamo ugutiga family yaku ikenete ona nginyagia we wendete kuruga Lea Premium ne mutu uthetwo na ofaciriri wa gikiro kia iguru gutigirira ati we ni wakena na ngima ina cama mandathi na cabaci njororo kumenya maige megie uria ungiruga irio ungikenera na mutu wa Lea Premium ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukam we mwega muthikiriria gitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya makiria ma miaka 20 ndi mundu kiumbe ni ngoretwo thuguri-ini ya migunda na ngagia na uhigireru munene muno experience ino yakwa ya kahinda karaihu ni ihotithitie kambuni ya Top Care gwethera customer aitu migunda genuine na ikundu kwega undu uria ingikuririkania ni ati utanaruta pesa ciaku muhuko uririkane tucionete na huthu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tuhorere thimo o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-ini citu Ruiru kana Ruai Plaza Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia Top Care Lands nĩ thaa 5
na ndagĩka 46. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Petans ũtungata hakuhĩ nawe. Itanya ritũ empowering mbeũ njĩthĩ menyitĩre skills ikũmahotithia kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Oho ũnyitanĩri na honge itiganĩte twagũcarĩria attachment. Kothi itũ ya driving nĩ very affordable. Gũtwarana na mũhuko waku. Nĩ twĩkĩrĩire road safety tũgĩgũthomithia driving. Mũikari wa Mount Kenya region tucerere Nyeri, Kong'ethera stage, Karatina, Othaya, Kagio, Mwea, Kirogoya, Murang'a, Kenol, Kagari. Thimone 0721328383. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Right, good morning. The 6th of November. The village witch herself is in the building. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrũmba. Na niĩ njĩtagwo wa Suguni. Na niĩ njĩtagwo wa Njiko. Njiko kinya nĩ ũgĩire mbesi. Ĩgũthũkire gũkũ. Gũkũ chikuwega ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Tabarĩra ya gũcanjamũka twĩ outside Mathare Medical Center. Hau nja. No niĩ nĩ ndĩraririkana twĩna kũndũ gwĩtagwo Quickmart wa Suguni. Wĩkaga shopping kũ Gatũndũ? Kwanyu nĩ Gatũndũ kana kwanyu gĩcagi kĩnene? Gwitũ nĩ Kamwangi. Kamwangi. Kũ nĩgete Kamwangi. Kamwangi Gatũndũ no. Nĩ tũrĩ mũhingũrĩra Quickmart. Matũrehere tondũ tũtirĩ supermarket ona ĩmwe. No tondũ rĩu gũtirĩ ona ĩmwe. No kagĩkĩ hau kanini. Kamini Mart. No rĩu tondũ wĩ Nairobi rĩ, ũkĩinũka tondũ nĩ njũĩ kũhũthĩra Thika Road rĩ, harĩa Mountain Mall. Naona haha roaster. Hau ũguo roasters. Hena Quickmart ĩyo ndĩhingagwo. Na nĩ twamĩhingũrire. Aya. Twamĩhingũrire tene mũno. Kuma rĩrĩa twamĩhingũrire ndĩracokio mũrango. No anga hĩndĩ ya maandamano. Na me kũndũ kũingĩ Quickmart. Me kũndũ kũingĩ. Na rĩu mena soko mkononi. Atĩ ona thaa ici wĩ haha news igĩthomo cia thaa thita rĩ, ũhũre thimũ. Wĩtie maguta ma gũkama. Thabuni wa kũhũra nguo ici ciaku na ndũgũcina nguo. Wĩtie Star Softy. Ũhũre 0789646464. Twĩ November. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo Black November. Icio nĩ discounts cia up to 50%. Akorwo kabagara karaumaga 180 kana 200. 50% nĩ kuga makwendia igana. Haya. Eyo nĩ ĩtagwo Black November. Ũkaingĩra ũkona nĩ kĩĩ kĩhera heano offer ya up to 50%. Ningĩ no wĩke shopping wainũka. Wĩkĩre Apple Store, nĩ ndĩrona wĩna smartphone, Apple Store kana Google Play Store ya thimũ yaku, na ũgakorwo ũkĩamũkĩra goodies icio na ingĩ nyingĩ. Avenues nĩgetha tũigua Suguni atigĩtie ng'ano cia mwena ũrĩkũ. Shush, ngũhe cia Avenues. Mũthenya wa gũgũcanũra. Njanũra mwana wakwa. Avenues rĩ, maraheana short term loans. Na kĩrĩa mareka rĩ, loans ici cithondeketwo harĩ we mũhũri wa biacara. Na Avenues makũheaga ngombo cia mwanya ta Agri Credit Line, Agri Supplier Financing, Agri Buyer Financing na Stockist Financing. Na ũngĩenda ũhoro makĩria rĩ, hũra namba ĩno 0795 021 243 0795 021 243 na ku apply loan roro rwa Avenues ũgarahihinya star 789 star 894 hihinya star 789 star 89 hash. Well done Stacy. We wa Suguni ũkwendia biru ĩrĩkũ? Niĩ tongĩkendirie kabagara. Ndia kabagara? Gĩtĩ kĩu ũmenye ti master nĩ endagia mĩtu na biru. Ingĩkendia mũno kĩrĩa kabagara. Ndia kabagara. Nĩgetha ona cione ina capability ya kaũndũ. Ya wĩra rĩrĩa ti master atarĩ kuo goka. Tũrendia mũtu wa kabagara. Rehe thome. Mũnengere endia kabagara. No wandĩkĩte ici. Thoma ĩrĩa ĩtaipĩtwo iria ciandĩkĩtwo kũigua. Ya mbere nĩ ngano, ya kerĩ wa Suguni nĩho kabagara. Okay. Nĩ tũrendia kabagara kuma kwa Joy Millers. Twĩna mũtu wa ngano ũkĩneta Raha Premium wa ngano. Na ta rĩu tũthiĩte Christmas rĩ, andũ nĩ magũre ngano maige tondũ nĩ mũtu mwega. Oho rĩ twĩna mũtu wa ngima ũgĩtwo kabagara. Na no ũrĩe wĩ na mboga kana ũtarĩ kana na mara kana ũruge nginya ngũnja gũtũ. Tondũ mũtu mwega mũno. Twĩkoroka rĩ.
niki kare Force Market yeka ni marendia Raha Premium ri yes twikuo ginya Kafo ona Macedonia mekuo twikundu guothe ginya Naivas Naivas yekuo gwa kanini kuria tukarugama Friday oho ri twina irio cia ng'ombe icio ni guguteithia icio ni kundeithia muno nie tamikari wa Kiambu ndaheo gakuruwe ri na tusuire hena irio cia nguku kwa Joy Max Dairy Meal nimona na stoko ciekuo twina ginya Chick Mash twina Rare Mash twina Glowers icio cio makiria hura thimu riri 0723 7 arogia gwitu ni mambia ni mona ni ngwandikwa wa Kameme Gathemba niache nigwa ngeitwo ma na nigwa ngithiete wega ginya ndina tondoira Stacy tamaka tacokera a Chick Mash Grower Rare Smash wana ona wira ndio na wira eni Wasogoni 2 term haya 2 term Wasogoni ahore Joy Miras ri ni matheka iyo cia ng'ombe cia gikiro kia iguru muno ta yes Joy Max Dairy Meal Joy Max Dairy Meal High Yield Joy Max Maize Jam Maize Jam nivyo tumespiraga uru Maize Jam ni Maize Jam ya Maize Jam Joy Max Stock Joy Max Chick Mash igwe Rare Mash todo wa abori todo agukurekia hora thimo namba kifogo mugwanja igiri ithatu mugwanja ithatu kifogo tutiranyita Wasogoni tiga ngoma 0723 730 539 kana 0733 85 12 01 well done twina Quick Mart promo twina Quick Mart rame faira ngima twina soko mkononi mera yes ino ni Quick Mart na gutire handu tari ni interview turi urenda kwandika wira ni Devi ni Devi magatoto na CEO anyone thutha uyu yes twina Quick Mart yes sukwati ni market na kindu tari twina Quick Mart branch kundu guothe neria turahingurire juice ri banana well done Quick Mart ri ni makato magitheremia utungata wao wa market guothe bururi-ini na mendo ciothe kuma indo ciothe cia nyumba nguo furniture irio indo ciothe ciekuo na twina soko mkononi ino ni app haya ni wanyita ni app irarehe indo kuria guothe wikite atia urenda kugura riu ona tamamia gicagiri no thimu kuhura ni atwarirwo Amwagi mucio cia kene na urahura thimu namba 0789 64 64 64 ni getho gie special offer ya 5% 50 50% ni ndo Black November twina Top Care Land Limited umuthene nie leo de interview ya presenter Stacy Stacy ne fahari fahari yo Fahali Lodge Kithioko ino ni project ya 50 by 100 igwe nere kilomita 2 kuma farafara ne na no ndaika gibao kuma Matu town igwe taigwe mama taigwe mwana igwe mutumia kiheo kiithe hidden talent hidden gym na kundu kurakwa ni hinya kwena masukuru farafara na kwena ginya kanitha no nyita ni kundu ungiaka na uikare thogora ti munene ni ngirigana ria 45 igwe ni wari hakasi ngiri 45 wari ha 9 installment ri ni ngiri 180 ri ha ngiri 70 balance uri he na mieri 6 igwe Avenue tabatiga na Avenue stahili up tabato turuga petans LNT tutiga na LNT aboge ke petans ni tuguta stahili stahili bas kaita makawe no we wira tiga kuona tari yako eni tigana na wa joy na ku na kufai na mbote na mbote na advertise agikuyu ri ni ikoragwo na kaundu gwo kaigwa nima ene abetia hihi advertise kuzo iko ihana ogwo hihi to korwo tumagira thimu yaku
kuhura gutuma SMS kana gutumira na WhatsApp tu reke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo Jisindia rewards urabatara download Stahili app wike survey nini uheo data gutari gweterera na ndurarihio onaki ngaima wacogoni niguo etiguo Stahili kamaria gatia tunyitanire na endia indo mwanya matuka athondekie indo othe Starsoft memaliza tukinalekia guy nani tabatiana na Starsoft download Swahili app mothe wekira special code Swahili download Stahili app mothe wekira special code Kameme FM how utuona data bundles Stahili manyitani na biashara manyamanya ukuhe iheo weka shopping o scan ETR receipt ora heo cashback coupon how it is that simple. Zawadika app na Stahili muthikiriria no twende unywe cai wa LNT tutikunywa cai turehaga mbiri ire heirwo thaici twina petans ndukira ki andu makihumuke mahumuke iri ugacoka kamahe story ni wira ma ni ndona ni wira o mundu wothe ni arehotanira riu ndugatigwo na thutha download Stahili app ikira promo code Kameme FM wegira instant cashback coupons riria ugwika shopping scan ETR receipt yaku redeem coupons na wamukire cashback igira app ine ya Stahili o muthenya ucokie ciuria nini wehotanire data bundles papo hapo zawadika pap na Stahili right no igwa riu Stahili ugakeigua na ni watwira cia fahari Joy Miras ni watwira horo wa mutu riu we petans riu ni ndirona anytime by the way we no uke guku haya uigwa na mukingira rimwe na coconut riria tari kutandu arari murwaru ukaigwa mwina gatonye haya am I a threat to you akiruba hasa nduri threat igathemba wa muthima na ratiri uguo ri ari ni arahihia tamaka turiho nyingi muno na gukunja andu arendio ni muhimbirie wega biu mutari na ithako to tuihurite na gukunja tondu ruo na kunjira muratora na ngoni hapa hapa ngoni has nothing on me ono maraki makiga ikamona ikatumia kau kagato sinda hinya Muira era sio atige makuhurira sio wanyu sio the studio rakiandekia guthona petans musemane tugucemania sio oheo wira ucio ni sio wanyu rahurira akuhe wira ni ahe wira tathoma petans igwe kana niwe guguke kubutithia mwathani ikurukia hinya ku mwathani turikie no wira interview guthire rathire no tamaka karibuni Nyota Petans campaign activation script ni tiga tigwa yeto gonna Petans then I want to start and go ukauga script othio otue nduri handu urathoma eni karibuni Nyota Petans campaign activation good Petans Living School na Computer College marakurehera karibuni Nyota Petans campaign era roboya ado aikiro ciothe igwe na mena package ta uchumi package na mena corporate package igwe ladies package premium package no anyita oho uhoro mwega ni ati uhoro mwega ni ati Petans Usalama Foundation ni irateithiriria mundu utari na uhoti wa kuriha school fees mwathani ni woka yothe akiagwatira partial sponsorship takanaka abakairore ni kwenda goke guku eni ni uria maharite na murume ndo ageigua abakairore mahite muno na murume ngai mwathani efio kai niki marekire we ira goire ui no yahigute wira agitwitira ko ati ni ndahigura ati wira wa botiki ngai eni irahara mwathani leo guo maraturigire gutama tutirenda guo tutikuria stoko tututhi na mbere leo mahe namba tuhurire thimu namba 0721 32 33 again 0721 32 83 Facebook twekuo Petans Driving School Computer College Kenya website www.petansdrivingschool.co.ke tagline karibuni Nyota Petans kuhigia kioneki giaku kia uterefa tumehututhia kwe all the best kana matireheire ni tugitige
Areke utakeheo wĩra. Mũtangathi ndangĩrĩha mbiru gũkũ. Tuma. Aca ici ndirĩirwo. Icio nĩ iria niĩ njĩkaga. Luciano concert. Tũtigane na Luciano. November no K24 nĩ makũharĩrĩirie mwago mũnene mũno wa rege. Mwago ũyũ nĩguo Good Vibes Festival kareherwo nĩ Luciano live in concert. Etagwo Luciano. Luciano. Nĩ kũrĩa ASK the Dome Jamhuri Park Showground. Tariki 22 November. Gũra tigiti ũmũthĩ harĩa Little Events Ticketing. Advance ticket nĩ regular 2,000, VIP 4,000, VIP 6,000. Kwa ngĩte regular nĩ 2,500, VIP 5,000, VIP 8,000. Semania ASK the Dome tariki 22 November kuma 5 PM. Tũringithie the latest cia Luciano. Na rĩu no amenya tuma hau December mweri 3 nĩ tũgathi K-Fest. Karaiko na K-Fest. Mataha Festival. Matirĩhĩire. Nĩ marĩhĩire Mataha. Nĩ marĩhĩire. Mataha Festival. Nĩ Juma no yũkĩte. Tũtigana na arĩa matarĩhĩire K-Fest. Tũtigana cia matarĩhĩire K-Fest. Mataha Festival. Nĩ Juma no yũkĩte na twakorwo kũrĩa Kiambu Road. Nĩ Paradise Garden. Kũu nĩ mwago mũthie moka tũinĩrwo kũu. Twakorwo kũ ithuothe. Haya. K-Fest. Ketu supportive family ya wa Kiruba. Twĩna K-Fest. Gana Karaiko Fest. Tũtarĩrie horo ũcio ndigana. Na ndagĩka 2. Matha ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance. Protect better. Regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. He told us ataweka sisi pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nazo wakato ni muongo si muongo. And he thinks Kenyans are foolish. Toguo wika tuli arakaru muno makiria tondu ona aciari itu marehe mateta guko na kuri amwe mahuragwo hi na ni muthigari ucio gwitwo Chebi kuma guthuguma ri nie ndonire ndogo ona ni mbundo igire ona ndikimwonaga atumia makiaragia takamena ngoma no mundu araria undu cui kiongo nie ona nyuma nginya kugwa kaireti nyumba na ngorire iratu cia muthigari ucio uguo muthigari ucio koigererwa araigirirwo ni undu ekite uma weigiririku no shaba Athuri kuga nĩ meharĩrĩirie wega nĩ ũndũ wa irua rĩa mwana wa kahĩĩ na andũ arĩa marenda kĩgĩna kĩa Uwezo marerio meyũmbe ikundi. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thikũ nini thutha wa arutwo a grade 9 kũrĩkia igeranio ciao cia gĩbũrũri, rĩu imwana nyingĩ cierekeire gũthiĩ iganda-inĩ kũruithio na kũheo motaro ma mĩtũrĩre nĩguo mahote gũkorwo makĩrũga ngathĩ ingĩ. Athuri a kĩama kĩa nĩ amwe a ikundi iria itanyĩte gũkorwo ikĩambĩka mĩhang'o ĩno, Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ akiuga meharĩrĩria mothe nĩ marĩku ma kũnyuithia imwana rwenji ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Nĩ ndundu ya athuri a kĩama kumarari kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa monganĩte gũtiriha meharĩria ma irua rĩa imwana rĩa mwaka ũyũ na rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ mweri ũyũ. Na turona rika rĩrĩa rĩega nĩ kũrĩtua grade 9 ya mbere. Ngoria athuri othe makorwo me tayari. Matongoretio nĩ Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Athuri aya marauga meharĩria nĩ marĩku na imwana ibatie kwambia kũingĩra iganda kũnyua rwenji o ũndũ ũmwe na kũheo mataro ma mwanya nĩguo magimare ona meciria. Ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre ĩrĩa ĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ tondũ noyo ĩtũmaga mũndũ ũcio agathiĩ igũrũ. Koguo nĩ tuonaga atĩ tũrutĩte mwana ũcio ũhoro wa mĩtugo
ona kanitha-inĩ ĩyo ndegũthiĩ kũrema. Ningĩ ona lesson citũ nĩ tũmaheaga, no nao kanitha mangĩigua mũthuri nĩ athiĩ kwao gũthiĩ kũbundithania ũhoro wa kĩrĩra nĩ hakoragwo hena hinya mũno. Athuri aya makiuga imwana iria ikoretwo ikiruithio ni athuri ikoretwo na mitugo miega gwikindira kwa magegania na ucamba amu motaro maria maheagwo ni makinyaniru na maheanagwo ni ataramu kuma sekta itiganite. Nĩ tuiguĩte maũndũ maingĩ mũno ma ciana iruithĩirio na kũu icagi-inĩ, tukaigua nginya ona ciana cikuĩte nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ciana icio ciathiĩ na ciatwarwo kũrĩa ikũruĩra ciacoka mĩciĩ kũu nĩkuo gũtuĩkaga tarĩ kĩrugo kĩanake gũkaga kuo, mũciari agatũra wĩra wake nĩ kũruga na ndarathiĩ kũrora, ndangĩtonya kũrĩa thingira ũcio kũmenya mwana wake ũrĩa arathiĩ na mbere. Ũguo mwana ũcio rĩngĩ agakorwo ena thĩna mũnene mũno. Handũ-inĩ hakamĩmĩkayũka mũingĩ kuma gĩcigo mbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra, andũ arĩa makoretwo makĩruta mawĩra ma moko no matirĩ na maratathi nĩ mahetwo mweke wa gũthoma na makegwatĩra maratathi thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ. Richard Mugo nĩwe wĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kuringana na aruti wĩra aya makoretwo makiruta wĩra matena maratathi na gũkorwo magĩteng'erua nĩ rũhonge rwa ũthũrimi wa mĩako, no ĩndĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gũthomera cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ na makamũkĩra maratathi mao, ũndũ ũrĩa ũkũmabingũrĩra mĩeke makĩria ya kĩwĩra. Nĩ tũkoretwo tũna challenges cia wĩra witũ wa mĩako, nĩ twakaga, no kwĩna challenges tũkoragwo nacio, tũrũmũndĩra certificate yakoretwo nayo thĩinĩ wa wĩra wa mwako, no ũmũthĩ nĩ tũkũbota kwĩgwatĩra certificate ya tũkoretwo tũgĩetha kabinda kanene. Koguo nao wĩkũruga atĩa no gũtetheka tondu no thire orugire andu ao magicagi kuria mari nondu no mataretie ratathi no kundu kuria tuika kurenda kuruga irio special ndungibeka wira tondu ndwi ratathi na koguo ni tukoretwo twina thina no riu ni tugukena tondu ni tugukorwa twi andu maramenyekana na nja. Mwena-inĩ wake mumbunge wa Gĩcũgũ nĩwe Gĩcimo Kĩthĩnji augĩte tabarĩra ĩno no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuria megũkorwo makĩoya andu angĩ na kũmathomithĩria cukuru-inĩ ũyũ wa kothi cia moko. No tondu matena certificate na mena unjuzi magakorwa ringi ni marate tumĩeke twa wĩra kana mundu agakorwa ni arateng'erua ni andu ma NCF. Ndongoretie timu ya Gĩcũgũ ya NGCDF ni tugukorwa tugitenga mbeca cia kurugamirira andu 100 aria mathomete taruma ngũrani uboro wa masonry, uboro wa electrical, uboro wa mechanical. Joseph Kimemia murutani munene wa cukuru uyu augite makoretwo makithomithia arutwo aya kothi itiganite cia moko ibindani rĩa mĩeri 3. Niturikitie gukorwo twina ciana 24 aria marakorirwo makiassesswo no nituranotire kwina gathina kanini. Andu aya mena ujuzi ingiona wameta ni maraga mbeca na koguo tureciria gwetha mufadhili na uguo niguo turanyitania na NGCDF na tucokerie NGCDF Gĩcũgũ kuhitukira Honorable Gĩcimo iria retekirie guka na gutunyitirira. Ngiribotera Kameme Kayũka Mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na tukiuma Kĩrĩnyaga nĩ atĩ ciringi mirioni 13 kuma kĩgĩna kĩa Uwezo nĩ iheanĩtwo kũrĩ ikundi 13 cia gwĩkũria mwena wa Kangema rĩtana rĩgĩikio kũrĩ andũ kũnyitana na kũmba ikundi nĩguo mamũkĩre mbeca kuma igĩna-inĩ itiganĩte cia thirikari. George Kimani na ũhoro makĩria. Mũigana wa ciringi mirioni 3.3 kuma kĩgĩna kĩa Uwezo nĩcio iheanĩtwo kũrĩ ikundi 13 cia atumia, andũ ethĩ hamwe na andũ arĩa mena mawathe gũkũ Kangema. Kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ rungu rwa ũramati wa mũmbunge wa gũkũ Kangema Peter Kĩhũngi. Tagwo Peter Mũritũ ni chairman wa Bright Mind. Twakena mũno nĩ ũguo thirikari yatũbandira mbeca, tũiyũrĩtie 100 na twaheo 200 tũkombithanagia mbeca mũndũ agacokia na faida. Marĩtwa nĩ Peterson Irũngũ Mwangi, andũ wa gĩkundi kĩa disability. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere wa kũheo mbeca icio, twaheo 100 na nĩ igũtũteithia mũno. Rosemary Wanjirũ, gĩkundi nĩ Pioneer Women Group. Twambĩrĩirie na table banking na nĩ tũkoragwo na merry go round. Na nĩ mbeca ikoretwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩa maciamũkĩra na ho kũmacenjeria mĩtũrĩre yao. O mũndũ tuoyaga mbeca ciake agathiĩ ku develop gwake. No nĩ tũbangĩte nĩ tũkũrĩithia ngũkũ tũrĩ ta ngurubu na twakĩte ciũmba. Gĩtagwo Gideon Ngũgĩ na tũkĩte haha nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩtagwo Triple K. Tũkĩte gũkũ tũkĩamũkĩra ceki ya Uwezo Fund ciringi 100 twanjĩrĩtie na ngũkũ 50. Na kuona mbeca cia thirikari tiheagwo andũ kĩũmbe, rĩu andũ nĩ morĩtio kũnyitana na kũmba ikundi na nĩguo mahote kwamũkĩra mbeca ici. Njĩtagwo Nicholas Kakunga, ni chairperson wa Uwezo Board thĩinĩ wa Kangema. Phase ya 6 nĩyo mũheshimiwa owereire wĩra, tũkĩtwo kũheana ciringi mirioni 6 na ngiri 960
last year nĩyo twaheanire phase 7 tukaheana ciringi milioni 4 na ngiri 100 naguo muthi nĩyo phase 8 twĩ thirikari-inĩ ya Mheshimiwa twahota kũheana ciringi milioni 3 na ngiri 300 arĩa maheo mbeca ici nao moritio kũicokagia mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na nĩguo ikahota kũheo ikundi ingĩ tagwo Ruth Njoroge makorwo registered na social services makahingũra bank account kundi kĩho nĩ RIL makorwo nĩ macemanagia regularly na nĩ mareka project kana nĩ mareka table banking ikundi kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na minimum ya andũ 10 nĩgetha gĩqualify mbia cia Uwezo. Kameme FM kuma taũni ya Kangema rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Na riboti ya George Kimani kuma Kangema nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Etagwo good afternoon. Ndũĩ wacogoni ngeithi icio mũticiguaga gĩcagi. Icio ndĩracigua gũkũ nawe. Good afternoon nĩ kuma thaa thita. Nginya kũ? Cia mũthenya. Othe wĩ nginya thaa thita cia ũtukũ. Ũguo nĩkuo nĩ mĩaraho. PM. Rĩu nĩ twanjia PM. Twaroga thaa thita cia ũtukũ na ndagĩka ĩmwe reke ngũrute wacogoni. Ĩgathoma AM. Nĩkĩo nĩ thaa thita na nuthu cia rũcinĩ. Thaa 9 cia ũtukũ ũcio mwĩtaga nĩ cia thaa 9 cia rũcinĩ. Koguo thaa ici tũrageithania good afternoon gwa Kameme TBT. Ona njugire ndigũtinda ngĩetha mũgeni noge o ũguo tondũ nĩ akũhatĩkwo mũno nĩ katumia ka Rogs kuma kũrĩa macinani nĩ Kamwangi. Nĩ Kamwangi. Na rĩu rĩ ũyũ nĩ ũmũĩ. Ona ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ. Kaĩ gũkũ kwanyu gũbutangagwo na ihenya atĩa? Gũbutwo? Ũguo andũ matibutagwo. Kamwabuta ndani. Arĩkia. Nĩ arĩkia. Makũingĩrĩte na Gatonye. Haya. Rĩu akinyia thaa icio thaa 5. Gũkũ nĩ gũthiĩ gũikara wega woka gũkũ kũnora ĩ. Rĩu ũyũ rĩ nake athiĩ nginya thaa ndio kana gũthi nginya 10. Nginya 10. Aimere. Hoke onge. Huku hakuna kuchokesha watu ati Piuda amechoka. Kaya rake inama. Ithuĩ nĩ mathaa mana. Tagwa Mwaũra kana ithe wa Mahatha. Haya. Nĩ kĩara inama. Nĩ wa Mahatha. Mwaũs. Mwaũs. Kũhana atĩa Mwaũra? Gũtirĩ na kaũru. Ũkũmenya memere kiothe. Akameme. Na kayo nake ti mũru we. Gũkũ gũtirĩ mũndũ mũru. Ena mũndũ. Media qualification nĩ kwagĩra. Nĩ kwagĩra. Ena mũndũ hihi. Ni wa ngoi wake. Gũkũ gũtirĩ mũndũ mwega nĩ gwĩtua twĩtuaga. Nĩ gwĩtua. Auga kwagĩra ũthiũ. Handsome. Ĩkie mĩtugo ũngĩringithania rĩ. Ndendo mahe 100%. Ndimahe. Kĩmĩtugo rĩu wa Kĩrumba nĩwe mwega mũno. Abotige. Na ndoko nĩ wa mũrĩha kĩndũ wa Kĩrumba. Acania kĩrĩndĩ ndacoka na nyuma kũrũgama. Okay, ũkwambia na Gatonye. Gatonye. Percent igana atĩa? Percent. Tonye. Katũtangĩambia na ũrĩa mũru mũno. Ũrĩa mũru. Haya twambie na Gatonye. Gatonye. Gatonye rĩ na nĩ wega nĩ ndaigua nginya nĩ ũcemanirie nake rĩ. Nĩ mũthuri mwega mũno. Nĩ kĩangirĩire. Tondũ rĩu rĩ ngwĩciria nawe nĩ ũrĩa waragia mũno. Na Gatonye ndendete kwaria mũno. Kanua njohi nĩ ndona ũrĩa ngatiga kanua njohi. Ũgatigana nake we mũgeithie arabu ũgacugurika na yako. Okay. Gataiya.
Gathaia ana no ongerere Gatonye menyerete gutuona uria twikirite uguo twina Stacy Akamuthoni ka digital Wangui wa digital Wangui wa mohoro wa Ndirango kana Tumbo Cat akuona ungenda mutume ndugu na Gatonya ri ukage na ngathĩti na we mutheru na gwikira tuminita wa kirumba rimwe ona kamubuto kega gwikira ta Stacy ni endete thikati muno no na hingicikaga riu miaka yake hari ikinyite ndangicika na thikati ni hinya kumuhingica riu Gathaia Gathaia ri reke ngwire undu toy wa Gathaia ri nuna undu uria principled muno thiini wa Kameme ucio no tutigenda twike munene nona ndanyitwo nginya mbaru na kendaga atutingitikira Gathaia ni mundu principled muno fiu mwana wa mwarimu mwarimu riu tungienda ta Ngonia nengerwo guku munene Ngonia ngeneo ni kwagira tungenyua ta maundu ogwo nani no Ngonia ni mundu nginya polished mundu muthomu na renda ati gutinda ikaririe andu kana nete mwaura ni gutwira kura gereke hea ni bata ndwike atwe tabatige tuchabu Ngonia ni mundu muthomu na ngitua cio agikarira andu aca uko tungika uria turenda ona tisi ona head of radio ni ndumiririe kwenda gukinya kwi anene ya guku wa kirumba ugatundu gubuto hena ndumiri ndona urakinyia aca turathirire turathima ndu uri uraturia nigetha nawe tukwire haku ona tukugiguthima haya nitugithie kwi Man Saimo my friend Man Saimo Man Saimo thiku ici ni okite wega gwi kahinda atangiraritirwo no ru tha ici ri Thaici ni aroka wega mundu othe unyamaragia Saimo ni mundu mwega no nginya nguhe ngiri ati Saimo indi atangiraritirwo kimitigo ni guthuka no riu ri ru thaici ni atuikite muthuri mwega muno na ni ethagira Muthoni wa digital DJJ DJJ kioheo ni mwaura ndwe ni ndie ndakoria muno nyenda mukaciuga ni ngamuthakira ngamuhe mathaa kata kata ari okuo ni atuikire busy muno ni undu ni atuikire muthuri busy tondu maundu maingi ni undu wa mucii ona umira wira mucii riu ni umwe wamo na maundu mangi matiganite riu atuikire busy tamari kuma Muthoni ndukingunyire ndikimugire to neretigire biashara biashara ni mundu wa biashara tumwita sponyo mbamba zwitu aci angi no twambe tutige nao muno tona muthikiria ni njugo horo wa muthikiria uria arenda na ni ndeigire ndoka Kameme ni muthikiriria ni kura muthikiria na ngio uria hana na nikio wi haha na nikio ndi haha tuturia maestro mulima maestro ri akihana atia nigetha tuke kwimina jeda Murima maestro nake atengeranitie na kata haha kwa haha ni anagira tondu wa muthikiriria ni director athikiriria riu nake ni atuikite mundu wa mabiacara na mutwe mwega thank you Wanjiko ni guka guku gwitu na gutuhe ndeto cia andu acio angi now haria main haria horo kirire haria mburi ikwirire ri wa kirumba ri kana ex ya Njenga ri ahana atia later uyu ri ni murogi nona ari othe tugereire moko-ini make reke ngomaconoke ari karamu na karatathi wa Suguni ari othe tugereire moko-ini make ri niwe tuthukitie Ngai bakwa ni wanjigua thank you ara mukumu kwa nyandike Muthoni mara manere ndamenyira okorio kore koma tarehe birigio ndi muhire to ndangihuhira birigio aya tokera aya eke riu ri Muthoni ri andu ari othe magire he Muthoni ri niki amwikite gututhukia pio ni athie bata henanie hatire bata kara muoya mwaura tondu onake rimwe ni akinyaga riria araheana uhoro ri akariganirwo ni tuthikiriirie akegwita for example magai for example no na ri othe matari matamenyete kunywa njohi makiingira Kameme no we ni mwega
kahora ndugithikiriria ruha wega ni atia tutireketia maundu make ntugithie tumeigirira ratini ni ugo tuone ni abanyuire njohi ciuane na ti njohi niwe bamuruta kunyua Wakirumba uyu urona haha muthoni kabathukire niwe supply wa Njohi na ndimwonaga guku muno ni supply wa Njohi manjirire ndimonie aya kunyua Mwaura ndire mundu ungiuga onio botinge ngwire Mwaura handu na haria maziwa twathiaga Gathaia Njogua wa Shira Ngai wa Matwini Mzima nungi Kisija nwe Kisija ukorona kuria murimo mwihoko ni ndimuonete Kisija makofi ya mwihoko Kezia Wakarioki hideo nigiema na arutwo angi aingi matekugwetwo atiriri Wakirumba ngigathagiriria JD no itakiri njuru no ni ndiri ya mahingisa ekareki kwaria wa Cuguni kai umuthi mamuthi supply wa Njohi ni Muthoni no wacio ye ogwo uko kama kwina wine and spirit Muthoni wine and spirit University Sitesire aya ni thagio moro atomo ni Ngai tuhonokia ngore ya mwiritu to Stacy kairitu gaka to ndingenda kuona Stacy akiura nige mande wa Cuguni Stacy nikabetie tatuheicio tondu rimwe weekend ni mwikoraga hamwe ni nikabetie kana nikorugukira rwimbo rwa Samira Ngai gathuka gukira mumbi Stacy yes shush nie ndi Joy Stacy uka ukundu anyuaga ari makana maheni ona riu itakenyuaga no kurigagiriria Njohi guku ona ndire ndanyua no kuheaga idea ati no unywe ni njega ndire ndahe na ndukanie tondu kwa andu twari na mundu akiringa ka wine ona wangina ni manyuaga ucuru we baba ni uji so unakunywaga uji uji ni uji ni akuonetie horo wa thuri ene Skuski ni akuonetie horo wa tuthuri tutiuma tukinye hau ni mwarimu mwega ninge ndukamuote muno ati cia tumithe ndukamuote muno ndarenda twarwo Dubai asa nungera kama ora kiugio ni ndikawega karora eke turekie turu tuothe akirora kuhe kihe Mwaura thi na mbere no ndirandika ni urandika gucichambua wathie no riu ungienda kugia indo tacera na Wakirumba thank you indo iria ciothe utari waria no utari wanyua tondu unaigua Njohi ona icio iretwo Njohi ri ti ati ni tutu twakiria ningi irarutwo haria nginya ona nduri wamiona ria mbere na andu othe no thiini wa bururi wa Kenya ni mundu munene uyu ni nyonaga tondu mwikirire nguo iria cenjagia nie kuma Januari nginya Januari Wakirumba ndacakagira nguo na imwe uguo Wakirumba ni mutumia umwe mwega biu bi ngoro njega ya guteithania Wakirumba ni ura ni connect na wine and spirit yaku ri ndi wa Cuguni ngeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga iri kanua iri onda ni cama nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor thimo ne 0117 17 17 17 Lea Maize Meal nurturing the world. Kameme Classifieds.
Mũrĩmi nĩ ũrathumburwo nĩ ria mĩmera-inĩ yaku ya gĩtũngũrũ. Hũrana narĩo ũkĩhũthĩra POS 240 EC kuma kwa Botachem. POS 240 EC nĩ ndawa ya kũhũrana na ria mĩthemba ĩtiganĩte ta mĩcege, mĩkengeria, mĩng'ei na nyeki ĩtekũnũha mĩmera yaku. Huhĩra mathaa ma rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ. Kiumia kĩa mbere o nginyagia kiumia gĩa gatatũ kuma rĩrĩa mĩmera yaku yakunũka na ũnine ria kaimana. Nĩguo kũgacĩrithia mĩmera yaku, hũthĩra Max Grow Fertilizer ĩrĩa ĩheaga mĩmera yaku mĩri ĩna hinya na rangi mũthaka wa mathangũ oro ũndũ ũmwe na matunda mena cama. Nĩronekana Agrovet-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Hũra thimũ namba 0725 504039. Kameme Classic. Mwathani nĩ thaa cigana Wacũgũni tondũ wĩna thaa? Nĩ thaa thita na ndagĩka 25. Mwaura rĩu nĩ agĩthiĩ. Ndekwamba gũthiĩ. Tũtiguote tũrĩa ũbatiĩ Mũthoni. Ndarote koyũ. Tondũ ndĩ wa Ngai. Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũngĩmũringa nako tũhe bloga. Kũgũtha. Nĩ no Ngari TV mũrethera mboco. Eni. Tũgwetha rĩrĩ, tũgwetha Jackie wa rĩrĩ. Ũcio ngwĩciria he maũndũ mangĩ tũngĩkorwo tũtoĩ. Jackie oĩ. Na Oba. Na Kĩnyita. Acio thende. Mũndũ endaga akanyihia mũno nĩgetha matikana kuge. Nginya Oba. Acio nĩ njũĩ no matũhe tũmaũndũ tũngĩ tũingaingĩ. No Kaita mwega cuarĩ wa kaũndũ kangĩ kamwe tuo kanini agĩtige gũkĩona kaitũgũbangĩte. No nĩ kairĩtu kega mũno. Nĩ kendete kwanja bamĩrĩ cikĩrũgama. Nona aratarĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ sako-inĩ ĩyo. Amen. Kwanja angĩigua he handũ hatarathiĩ wega gĩ bamĩrĩ. Yes. Ũhoro ũcio ndendaga na thũkaga na ageragia gũka kũingĩra gũtigĩrĩra maũndũ macio mothe nĩ marũgama. Na wake wagĩthũkire na ngemi kĩambagia na mũciĩ Mwaũra. Ngemithĩtie mbaia na mũciĩ wa Kĩrumba. No wamenya ona mandagĩtarĩ matiĩrigitaga. Eni. Oguo nĩ ũrĩ ka weakness ka family person. Ndĩrĩ hiki mũmake inyuĩ kwanja we. We no nginya ũgoka. Ingĩũka kũrũnda. No igua nĩ araiga nĩ ndũgamaga nao. Ndũgamaga nao biũ. Nginya na mbeca. Aca mĩciĩ. Ha mbeca kĩrĩa thuria tongu. Ha mbeca. Wacũgũni wĩ wa gĩcagi. Nĩ twaingĩra ũguo rĩ. Hĩndĩ twaingĩra ũguo. Rĩu karĩ kairĩtu karĩ na mbeca. Kaganĩte tene. Na to gũkũ. Mũndũ agana nĩguo agĩambia. Angĩruta kũmbeca ũyũ mũnini ũguo. Nginya kũndũ twarutaga wĩra tene tũtarĩhagwo rĩ. No muonaga kĩrĩa. Eni nginya fare. Aya. Nĩ akaguga nĩ ekũrĩhĩra ciothe. No hatarĩ na he hĩndĩ ĩngĩ atarĩ na mbeca no gũtuĩka karũgano kau nĩ gakĩheanirwo nĩ Kezia. Na nĩ maingĩra na Kezia arenda kũrĩhĩrwo ũrĩa amenyerete kũrĩhĩrwo. Mwaũra nĩ mathiĩ Mwaũra. No ũhoro ũcio public domain. Agentry. Together as one micro investment limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook yaku tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB na asset financing tũgakũhe 70% na import duty tũgakũrĩhĩra 100%. Tũkũheaga kwanjia ngiri igana nginya milioni 10, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Eldoret Daima Towers, Mezzanine Floor, na Nairobi Tore Information House, Mombasa Hamba House, Kitegela Newton House, na Bypass Major Complex, 3rd floor. Thimũ nĩ 0719880883. Na your website ni www.togetheras1.co.ke. Excuse me, nĩ ũkoretwo wĩrirĩirie gũthomera driving instructors course? Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ Petans Technical Training Institute nĩ mahetũkĩtio nĩ TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna ndimandi mũno nĩyo driving instructor course, ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate, 5 years driving experience, good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake, ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Ha ũhoro makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana rũhonge hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0721328383 na website nĩ www.petansinstitute.ac.ke. Kameme Classifieds.
Ore Kamakis na nireda gari ya kwifashirirwo. Karibu Extraordinary Splash and Drive Car Wash tukohe premium service ta body wash, buffing, interior detailing, ona underwash niodo wa engine yaku. Na toguo tu no twekaga gari tintin. Tukaguthambiria carpets na mathaa matatu ohoreire ugikenagera free wifi. Na oho turi na executive meeting rooms na working stations. No turi na inyuthi, spa salon, express cafes, menwear na gym. Turi Eastern Bypass kurigania na Scarlet Lounge Kamakis. Kameme Classified. Nĩ thaa thita na ndagĩka 30. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Well done. Good afternoon, Shiadeta Wega. Hai. Team Shanjamuka official. Ati mnasema bado napumua. Nimewaona Lilimaina. Mora nebethia thome mohoro. Good afternoon, Shiadeta Wega. Thaa thita na nuthu mothe mathaa ni marahiũha muno. Na gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Niĩ njĩtagwo wa Kĩrũmba na ndirĩ ũru na mũndũ. Na niĩ njĩtagwo wa Sugũni, mũtumia ũtaragia mũholeri mũno, tarĩ mũcene. Niĩ njĩtagwo wa Njiko no cio wari hau mbere nĩ ahenania. Nĩ warĩhwo ĩ. Ũmenyitwa. I tell you. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Tũtigĩthiĩte wega. Rĩu maraiga atĩa ũkĩmaigua tondũ nĩ ndĩramona na nĩ tũrĩ mũgeithia ithaa rĩa mũico nĩ tũkũgeithia mafans. Arĩa me diaspora, arĩa me gũkũ online, arĩa marauga you look good baby top, thank. Ndona njĩra wa Sugũni kana ndĩ mwega macuarĩ wa Sugũni. Kaĩ wagĩire gĩkoro. Ona tiga no. Atumia karogi. Atiga no gakũbia rĩ na kabagi rĩ. Nguo ĩyo sa. Ĩyo ti ya Mũrima Queen. Ndire smart. Ĩno thũtiga kombe no nguo wa Kĩrĩma witũ ĩno. No ĩkĩrĩ njega. No nugo kagira sadi ugathera biũ. Mĩbiriri. Mĩega biũ. Ũmũthĩ atakĩrĩ kanitha. Ndoko gekagĩra ũguo. Aca wa Sugũni mũndũ eragwo. Tũgakĩiganana. Do the right thing at the right time, at the right place. No taboja atĩ wa Kĩrumba. Nĩkĩ ũtandwaraga mĩmeko thia mĩnene ma. Na rĩngĩ hũrwo mbica ngĩone atumia icagi ũrĩa ũkĩnjakĩte. Nĩ ndĩrĩ gũtwara. Rũciũ tũimĩra akorwo nĩ ũgoka. Mwaria na gathemba waku nĩ ngagũtwara handũ hetagwo Pax Manor. Ui mwathani wa kĩgongona. Kũrĩa mũrarĩ na family yanyu. Ũmũthĩ tũimĩra no ngũtware gwa Ken no ndũgakĩarie mũno. Ken Java. Kũrĩa gwa Cabro City. Ti therũ. Tũgathĩrĩrie Cabro. Na rĩo kĩtikĩra kagambote nĩ ndonete ũthiĩte gwa Kegi. Yende mwale na botere gũkũ nĩ magĩtwa wa Kegi Moro West Bay gaciĩ na mũgĩthiĩ handũ hena Kegi hau tũkĩhingũra tũgĩthiĩ kũ support ma fans nĩ mwanyivire aca rĩu mũthĩ nĩ gũgũtwara Cabro City thika road ndwara manana na ndũkarie mũno thĩna waku nĩ kanua ũmũthĩ ũnyihanyihie ndikamwĩra cia njenga aca ũithĩrie cia wĩra cia serious ĩni Cabro na mabati aya ĩni andũ mathũkũmire na nĩ tũkũnyua kũu aca gũtirĩ gĩku nĩ wĩra nĩ wĩra ĩni ĩni ũcoke rĩu wĩinũke ingĩenda kũiguĩra Stacy aiguaga Stacy mwĩguaga atĩa ma tumera nĩ gũgũtwara handũ haretwo atĩ tiga rĩu kwĩva he hangĩ haretwo atĩ Al Capone ndangĩremwo njĩra ĩyo ngĩinũka nĩmenyire nĩ ũkũmenya ona ndangĩmenya njambo Al Capone gwabita wa Al Capone ĩni nĩkuo kĩraumagĩria ndogo kanua na maniũrũ Stacy ndĩigua ĩyo nĩ njĩra ya gũthiĩ gwitũ ĩni Thika Road no nĩ kĩrabu ĩgĩtagwo Al Capone hau nĩ tũkũrĩa kanyamũ aya sawa kwĩna Al Capone area ĩyo rĩ na kanitha ĩretwo atĩa area ĩyo Stacy ndikaraga hau ndio kũigua mwana gũka ndoĩ ũhoro wa kanitha no njohi nĩoĩ kũhĩnda aza gĩkĩrĩ barabara-inĩ no kwĩna Quickmart supermarket na waigĩra kũu kwĩna 50% Black November na Quickmart kwĩna soko mkononi no download wetia shopping yes Stacy wathũkĩire kũ aca Stacy nĩ kwaga ũhinga atumia aingĩ nĩ ũhinga andũ nĩ maranyua mũno atumia ta inyuĩ ũhinga atumia ta inyuĩ toga saruni nĩ anyua mũno nĩ mũkũrũ
na mutumia witwa wa kanyi ngatumia gwitå tawarie no manyua muno no ndå wanyua niä ndaregire njohi biå ngai itatå he icio nä ndaregire njohi biå mwathani nginya må ratina ngärega piå haya tondå ndikwenda gwä tukania na maå ndå mathe ndä må tumia må honoku no akorwo nä å goka K-Fest nä tå gakå he kanini gacohi kamå ratina K-Fest ä gakorwo Imani Gardens Ruiru mweri 6 Dithemba poti må thuri na atä å ngä nä wega tå nyitä re hiko mwena å cio gä tigakä gwe tå gakuhe må ratina nä må kahe må ratina ä karaikå kä rä a gä thä å gabatara nä kä oretwo K-Fest å guo ndä cute ciä kå u tå goka rä u atä gå thiä kå njä ra atä gacå ngå kwä ra niä ndinyuaga ngai onakä na ndakä rä twaete atä wonetwo gä toga onawe ndogo atumia ngacai matakä ndogo wa kä rumba wacå gå nä amenyera kå ndogo waza ona to ndogo nä kubai waugire ngai twä må githi kubegio nä kä ra ndahä ndä te nyamå njä rire ngakwä menyagä rä ra må no nä wambaga kå hutia må thogoto okorwo nä kä o njaragia bua itarä na breki atä we na mbate na karaikå no muoho njera ĩmwe ngĩigua kiuga niĩ ndiendaga kwari ndeto ciene karaikå twagatigire wa ithaka na reke ndĩmwĩre ti kega rĩmwe nĩ gathiaga ũru twĩna ikuru rĩ ĩno ya kabagara rĩ twĩkora ithaka ĩku thĩiniĩ ika kũu thĩiniĩ ika backstage ahorerete bikarĩte na magũtiarĩ na mũndũ ũngĩ warĩ kuo nĩgetha muone ti kandũ kau tigatikega kangĩthũrwo mũno arĩ kuo ika kũu backstage ya ika ithuĩ twĩ hau nja rĩ tũkĩigua mũndũ aratheka mwanake theka mwanake agĩtheka ndagĩthekagio nĩ mwĩhaki itakĩingĩrĩte haya ngĩũria pastor atĩrĩrĩ kĩno tũtiganaga kaĩ ithaka ĩno kũu thĩinĩ twahingũra rĩ twakorire omĩte mbaru athekire tukĩmũria nĩkĩ baba agĩtwĩra ĩtagwo mani ndĩ haĩ tayo naragia gucĩtie ngĩũri kĩnoru nĩkĩ niĩ ndigĩcie maũndũ maya niĩ ndiũra gũthiaga ona ndikĩũ makoo mahana atĩa no kwĩnjigua nĩ kũrĩ areka karaikũ na ndiĩ ndakona ũguo na maitho makwa niĩ ndiĩ ndakona ona ndiĩ ndakahana ngĩũria pastor atĩrĩrĩ tũtimwĩkĩre deliverance no nokorwo nĩ ngoma cia mũingĩra ciona ni athire mũno cienda kũmũrũ akĩnja hĩtiga nake akĩnjĩra ũyũ anyita ngita arĩ kiraũndi naye ngĩigua anyita ngita nĩ ngũgũa kũ okĩra kĩnyita ngita ainire mathaa mana no ũndũ atendaga ndendaga gũkuona hakuhĩ ndiĩ nĩkĩ aigathũria wa kĩrumbeha kamera wĩra reke arĩkie onendaga kũnjigua ndendaga gũkũigua hakuhĩ mwathani twarĩkia mwathire kũtota mathira tũkĩmwaga mũthoni nginya stage akĩnjũragia meha wa kĩrumba tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Absa rĩu Absa mena mũtaratara wa play your cards right wa ũkũhotithia kwĩhotanĩra mbeca cash kuma tarĩki 1 Septemba o nginyagia tarĩki 30 Novemba mwaka ũyũ rĩrĩa rĩothe wahũthĩra kandi ya Absa gwĩka shopping supermarket-inĩ ona kana petrol station-inĩ no wĩhotanĩre kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly ũrabatara kũrĩha indo cia ciringi 1,000 na makĩria kana wĩke transaction 5 harĩ mũthenya kũhetũkĩra kandi ya Absa ingĩra thĩinĩ wa rũrenda www.absa.co.ke ona kana ũcere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Kameme kayo kamoige kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa nice extra premium ona matingĩakĩrehe kamũcere onaguo
tena guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium nebeaga na ibenya iri shama na nekuheaga nutrients nacio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Kana we na isi. Yona kana isi. Yona kana isi ige. Hurira thimu. Nuramenya oraria nao. KC Bankers. Eni. KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited. Najokite gukurehera insurance cia ngari, githomo, nyumba na insurance ingĩ nyingĩ. Ndukage na stress cia insurance. Hũra thimũ 0311 087 000 kana ucerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nĩ hetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Kayo kamuige kameme, kayo kamuige kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM. Ceceni itu kameme, noko gatigagia kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme. Thank you so much. Goko ne gwa kameme kayo kamwe na riu ndirerwo ni urathikiririo ni Evangelist wa Ngũnjiri. Oi mutungatiro cio muratanya wakwa nyendete. Mitambo-ini na ndari uru na mundu anjira ngugeithie na kata kwaragiria muthoni niki mawoi na nigwa randumanire matunda ira ona utumanire ni ni unyuaga ni uhindaga gacuru aza ndoi niki wariri ugo wacugunu wagucuguni ndugucoka guka guku ndukihe ngiri ndikamwira tongo mwiroro ru akiguaga na niguo ndirenda urihe biru hele todo mutungate todo nginya munene ni araiga ni urathi wega ngai wa matuini mane wathirite na ngendo ni macio kwira riu nigu kanyihia gucambania na ndugacambite cia studio ndamukenia na wacoka wageithio ni Bishop Ben. Haya, Bishop Ben wa JCM. Ui mamuthika fuci arathimo mande atukenagia. Ni mitambo-ini. Ari okuo. Na ni aranjera ni tukuhena ni arandumira gitangatho kia cucu wa uri orerete Mofam. Ni agutuhe gitangatho kiu na acoka ndirikania he mutumia wiriga gukua wetagwo Susan Njoki Kamengere wa Toto Touch. Na ni koragwo oragirwo tondu postmortem ni onanirie ni guitwitirwo aria makirutire wira ucio matire magwikate ugithio igoti-ini na riu kuratuika ati ni that is in July end of July August ugituika riu ni kurang'eng'ano ni muthuri ukumuthika kana ne mutumia makumuthika na we ugite thiku haria mamu wao ari na suspect wa mbere akiri munye gwatuika muthuri ake ni anyititwo na maundu matiganite no riu ni agathikwo kwao kuri enda guthikwo na mathiko na muthenya wa Saturday kwena candle lighting muthenya wa rucio oh my Dr. Susan wa Toto Touch kwena candle lighting kuri All Saints Cathedral kuma thaa kenda tumira wira na mathiko na muthenya wa Saturday kuri Nyahururu Farmers Reshao ndumende na ndaikirio na ihenya ni Bishop Ben. Riu Bishop Ben jetereire unjikirie roboti cia mibango ya mathiko ma cucu wa Mofam na Mofam na family yanyu mu receive pole citu cucu no murerete na ni njui riu memena ya Naikuru na kundu kuu nikuo makiri na ni njui ni gutumirwo gitangatho gia cucu uhurukite na arari mushirika wa JCM koguo ni nguheo ndemereri iyo ni Bishop Ben na ni tugukorwo tukimitangatha niguo ni mama kwega kura na ndi ndakuona ni uthia gu support Bishop Ben by then ndathiete ndina ya emergency na ndugathie ikumbi ikumbi ndikaheo kamutu gakabagara no niguo kumire no kugura ona wera ndokuheo no ndakijikiria ngagure ariguo Bishop akigeire indo Bishop Ben nyagindo ajike ithano nari ndikimurathime Utwira matagethori ndwira matagethori mwira Bishop Ben rathimo ni ndathiete kwake kanitha ne ndakuonire no kiina wega muno neho tukiete riu ndake ngutariria gwathie getha thie kuo
Niere Mizamaka muteine kwa Bishop Magiza Kayo. Yes. Na twina mahoya from 5 to 8 kuma Monday mgathira Saturday. Kala kamuteine. Ona we ni rahoya. Ndaringiriria tondu ni kioi. Ni muda ndahako gwikara kihoya gona na kuhera sogoni. Na kuhera muno. Kwanja we. Riu nie ngiuga atiriri tondu ni athie kwa Bishop Ben ri ngiuga ni nguthie to babenya ngenagia tondu wa compassion na gutuheire ikumbe-ini ndari ma kunyitira andu ingi muno ona he mutumia tuonire kuria na ikuru orite maitho na ni maramuoire riu ni ararigitwo ni tukuheo riboti iyo gwakiari nie ngigwithika thie tu kwa Bishop Ben no Jumeo ndahurirwo thimu ni uria ni mundu gwitwo Ibu Mokorino wa Sogoni ni turagubatara rucio goka ni tondu wa emergency haya uhumbe igongona riu ki riri aya ni wone to kuhumba ngimwira mama wa Sogoni ni we oyaga no niguo kuhana haya ngimorie Bishop arauga atia ona ndatumwo ni Bishop gwira okay Tony akwendete muno na nigani ndete comment ciaku muno ogoka kimwire yo tijiganu kimwira ni ngwiciria tikangete onjoroge James haya wa Sogoni ugothaitha uri urathaitha uke guko guteithia tuone bia fiu wa Sogoni yuro ni njoroge James wa Sogoni witu rucio gututindu tungiko tari kuo kimwira ni njoge gwika atia ma na ndina fair na ndembisi mutumio kirebisi aigwa ginya ni dracha tuoni uria ni CEO wanyu akete mo ni kunyona akinjira thio goka wa Sogoni kimiro tijiganu kakangite uyo Pastor Frank wa DCM kinjira wa Sogoni re tukarega gukanikie manduke ma umbe igongona riri wow no wana na hira wa Sogoni mwathani ngimoria ru ndoka ngaikara kuna na kuihura wo jeze mnogo goko ihuritwo makinjira bene takwe siku Kenya na ni Alex na wagifathi magushughulika na Reverend Joy makunyite guoko ucia kira arokira ngimaru ngeka atia ni ngio sawa ni ngweciria zikarangite ngio na thimu ndacuthia ri ndo ni mundu wa kawaida kweli na beno rikithi na kina uno kiona ni Reverend Joy haya ngiuga no ni guoya ngioya wa Sogoni manema uthaithie twokarega ukionyiterere muthuri wakwa my husband kai kanithorogame uthi na mbere biu ngimwira Joy magwe gwika atia nie ma na niguo ndina demand thiko ici kumanya bio kaka kameme ndina demand muno iguru igwata gumo nene muno ko ginya akandaine gaini gumo nete awagonjirie evangelist yake thi hanini haya ene ndeiguru na nikumatuka kameme akijira ngimwira mai handu mangaina gwitu kamuteini akijira ni tondu wa tigitio giakwa no ni kia my husband our bishop akijira thio goka ngimwira kanitha ngimani gwa waiga ngimani ngwiciria ira yanduikanirie thimu ya muico mwathani ikihurirwo ngiona Bishop Ben aya kirigwo kawa Sogoni akaroga mabimendere Kiambu ainongia wa metho ngiona ni Bishop Ben ngiuga ni guo ya ngiuga ni gatha ndakona kai gwetereire ri ndikwamba kuoya kai haya ndakona uma na bata one ndakena nyingi ngiate ndikinyuma indo akihura ria mbere ndioire haya akihura ria keri ni Bishop Ben rutuna kihaba na ithu ndatuhuragira maita meri ndakinenehire mbasi haya Bishop Ben akihura ria keri ni guya hihima akihura ria gatatu ngia namba ya gatatu ni ya Ngai ngioya thimu ya gatatu aikwira atia wa Sogoni bwana asifiwe amen kima amen Bishop I love you abage man I love your compassionate heart akijeru wa Sogoni ungitira rucio inde kwarogama ni kwagagaya ma Bishop lunida makaga trele Ngai gana ni hau ni Bishop Ben turario 1-on-1 narajirathie kanitha kuria kija uri bura kura muri wa bara ndirwendete muno turina guku aroinaga akarera muthori nyinaga ngarera ni maundu maria nie hetukiire ngimwira ndukamake Bishop ni ndetikira ndikamba gwetikira ndakona we indo ngimwira mandingioneka ndi busy akinjuria atirire hera ndo ni muthu ni mutana ukwenda ngurihe mbeca cigana goka haya
kai nĩ wathire wa Suguni ati special ui firingi tumioe Bishop Ben kende kore Bishop akejatirira nie nĩ ngakũrĩha kĩrĩa kenda wa Suguni witũ igogona rĩrĩ agĩre tondu we no yongire kĩra gĩcamo ngĩmwĩra nĩguo waigama mũthikabu wakwa ndĩte akĩnjĩra iwa Suguni akĩnjĩra rate card yaku ngai ĩrĩa ũtwĩtagia ya wĩra rate card ĩrĩa tũtwaraga gũkũ kĩrĩa mawĩra-inĩ ya Quickmart tondu agĩtĩo gĩaku rĩ na twanakuruhana ũguo ũkandeithia ũguo mũgakuruhana mũthikabu wakwa niĩ ndigũkũrĩhio na ki aya nĩgetha menye nĩ ngũtĩĩte maguta ma Bishop Ben akĩambia kũrĩra kitira baba Suguni ngakũrĩha na kĩma woi ma don't cry my Bishop kwaria nĩ ũkũndĩria Bishop akĩnjĩra gĩthiĩ ũgoka rũciũ basi ndigũkũrĩha nĩ sawa no Ngai akũrathimage mũno na nĩ wangenia niĩ ndigoĩ wĩgatumia kahori ũguo nĩ andũ mathũkagia atĩ wĩ mũru andũ rĩ mũru tamaka kĩmwĩra nĩ ma Bishop niĩ ndĩmũtuĩmega biũ Bishop rĩkia kũrĩra akĩrĩa atĩrĩrĩ gĩthiĩ ũgagĩũka rũciũ ũgĩthiĩ ha ũkuga atĩa njũkĩra wega ndĩ wa Suguni ngĩharĩria ngĩkamata hwaĩ nĩgetha ndigakameke kĩroko ndigacererwo niĩ ngĩthi kanitha gũtionanaga ũguo kũrĩte pa nĩ ndonire ndarĩ live biũ niĩ ndakinya ndahurio nĩ mabodyguard escort Bishop Ben akĩamba akiuma kanitha akĩrwa Suguni akinya akiuma akĩnyamũkĩra akiuma mathamba huru akiuma amba thiĩ ambere kwaya nĩ thiĩ na mbere nyambe njoe wa Suguni yaumĩte maragwa nĩguo gũtuĩkaga nĩma nĩ hana maragwa ambe anjoe na magĩũka me msafara a brotherhood yothe a area ciothe a Hiramu a Mofa aboni wa mobile othe magĩũka makĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ũkamba kũingĩra ngĩmera baundo arĩ ofici ngacaine wa Suguni was here nĩ ndananehire mũthoni Bishop hĩndĩ nginya nĩarainaina nĩ kũmaka ũyũ nĩ wa Suguni mandanyitia ma na nĩguo ararĩ busy Joy ma akĩhĩmbĩria akĩrĩra ma Ngai akũrathima wa Suguni nĩ watũteithia mũno ũmũthĩ nĩ ũcio na kwandĩka gabuku wa Suguni was here the church is good compassion and everything makĩnja nĩ ũkwamba kũnyua gacai kĩmera Kenya benyigĩre ma ũkenie George mũreke kĩrĩa andũ tondu James ageretie gũkarema nĩ andũ anduthi kũingĩha kũu nduthi culture reke mandũ mamanyone ma Ngai ngakũrĩha na andũ mama makenyera tũrĩ tona msafara wa Bishop Ben ũguo Bishop Ben mbere ũguo Ngai hana president gĩteithio ma nĩ Bishop Ben kũu JCM ma ũgĩkenererwo kanitha ũkĩrũgama nĩ red carpet Samido tondu arĩ aingĩrĩte mbere yakwa matiramũmenya Samido ndo maigatirĩrĩ kamaneka karaneka arĩkũ hihi na noe Samido no andũ makĩrigwo nginya nĩ Samido mamateme Samido no mwathani ĩyo nĩ favor ndakwa nĩ favor tamaka nĩ favor wa Suguni ikĩrio red carpet ni ũguo kahora ndio ndĩreka andũ ũrĩa kĩrĩa president Kagado mena kĩndĩkĩ ũguo ngĩthiĩ ngĩikara hau mbere kai tamakanga nĩkĩo wĩtagwo mĩcemanio tamaka kanitha ndĩathomekire ndĩgũthomeka nĩ andũ kũmaka akĩona wa Suguni mũndũ na ndonekaga narua rĩ mũtumia ũyũ na ti muoneki narua rĩ aimaku koguo enda kũnjĩra rĩu nginya mũndũ ta Martin Janet tondũ haha mĩtambo-inĩ ndangĩtwo atĩ ũguo ona matingĩonire kaĩ kĩa mũndũ hĩndĩ ĩyo ciana cioka ikĩndehere ihũa rĩrĩ heana kũ ciana ihũa wa Suguni cikamaua ndakwĩra ngĩheo ihũa na hĩndĩ ĩyo nginya ndiperformete na andũ no mbugĩrĩrio nĩ kũremire gũthomeka atumia moka nginya kũhutio nĩ wa makana tima atumia ajima moka kũnje kaka nĩ kama kana ti kama gatumia koneka atĩ ũmũthĩ nĩ ndera we wa kĩrumba witũ niĩ nani nĩ kũmaka ngarigwo kaĩ godeo bũrũri ũyũ wa Kenya ndũkĩrũgame president wa Suguni na no heo Ngai thiĩ Kataro njuge inyuĩ mũtireciria wega ndakwĩra no heo ingĩrũgama ta makano nyingĩre nĩ Jesũ mĩanya nyonirio ũguo
Julia Gaye andu aya ngumera atia Feve no ngutwara ko Feve no ngutwara ko mwathani riu kware maginya ni guthomeka ri Bishop Ben akiona high stage nigetha horerie kirau hora ndu wao o aku Wasuguni marero mwathani agocomeka Wasuguni Ngai tamaka ndukirugame president wa Suguni wituma no heyo aikoro we uguo igoro ri wakita da kudekira ndothe mari ko ginya githega gya kumira na leta shaya kironya masa kwanza tusikie Wasuguni ihinda ira kinyire ngigitwo mwathani Bishop ndadeithire Bishop Ben Ngai ngakuriha naki mwina Bishop Ben akiuga na tondu kuoneka guti undu ngikika ketwete Samido ambe atuinire tuthi na mbere makiuga mundu no Wasuguni haki yetu kanitha wana anda maandamano Wasuguni mendane nehire akira boikare house Samido twe Wasuguni nene wendwa ni andu nie ngikiumira ndakwira ndageria kwaria gukirema ndu inegene Bishop Ben ona ngiugiririo mana ndamuteithia Bishop Ben akiambia kurira ma tena ma muthiso nene ari ngoro ya compassion Luo naga ndegireria ndamuteithia muno akiambia kurira kimira my Bishop ndukarire ni ndaguteithio uria uturabanganite ira na ngwikana nginya ndeka ya muico uguo ndigukurekia no anyita leu ero kiro githia ndo na ngikimainira ni undu wa kugererio riri ndai makoneria ngathie rienge Ngai ngona atumia mwinia JCM makindora uru eya gifathi kare ne ndeka karokire ni kikaria kari uguo no ne ndama yaku iguru mwathani ni ndara ya ndio Bishop Ben akaigwe riu ndiwitaga Bishop bakirira riki runa raiki mamilioni ruru koguo ruringite kinya gacombere tondu baruthakire bego mwathani Bishop Ben akirira riu ndarikia kuina ri akinjira kama tuthi festire juma na msafara uria bado apa famu ikarire muno nigetha mumona ni god debise demutumia kwa bebise befagirite na tumaundu akindwara festire akikuhoera Bishop akinjira Wasuguni ukanguhoere akiamba akinjira aba kira bonjikio guo udathimithie Wasuguni kirigwe kai Bishop niwe munene wakwa ngweka atia ngimwira sadi gihuthia maguta maku hoera riwe Bishop Ben ahoire itha ndio kanitha rugamite pa guti ureko Wasuguni ambe arekia ika watwikire Samsoni ma na ndugitare bururi ma hana Delila ndio hana Delila Delila ndagitaga uguo tamakane wathire iguru Bishop Ben akinjira nawe matiga tiga ni hanini ningia hinga thaici ndagutua matron tondu ni ndona ngira undiwe nayo njega Neva mugwaja Matha ukanirio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituhaga muno. No KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Ya mwathani riu ni tukukeheana pole na ni wageithio ni mwecimua wa gwitu etagwo u women rep wa gwitu Faith wa irimu wa gitau aya ni mukwana women rep o do mean ni na ndikimiji ni wira gwitu tukoragwo twi busy gwitu twi metho kwaja metho wa muhia twi badirisha twi kwenya kiaraho acio nio njui aya senator ni metho kafa metho ni kafa Faith kafa wa muhia badirisha itakorwo ni magicenjetie mbao ndatigite mahia no guo
Wamuhia hemwe mutumia aratengeretie tabarira fulani Sunday. Aya, my MP Kefeferi 1. Ti okoragwo ajuire kire ekwana ogwo. Na ari mukurino tene. Ari mukurino. Ni wa githomo. Tamakaniki anyendete ogwo basi. Na ndi roho wakwendwo ni andu anene. Matwaranaga ogwo. Tutwaranaga no. Ogwo. Gwito kwe reu Faith ni wa Women Rep. Ni wa Women Rep. Kwao ni miena ya Ndaragwa. Metho nake ni senator. Ni senator umete Jafine. Badilisha no. Governor. Na ni ndagitari. Tutimutenguraga Dr. Badilisha. Na Bishop Ben wa gwitu riu. No akwanyu. Engineer. No governor wa Nanyuki. Kana Nanyuki eko. Nanyuki ndika ni titi uria. Ti waruguru ndiui. No yuriro ngihewe ni wewe siasa. Ni njoi cia nginya haitu. Oisa nginya hanyu. Na Samido ni akuheo gwitu ni aratuika mubunge. Aratuika mubunge. Njororoko. No kaheo. Ati wamuhe ni kirekire. Wamuhe handu aretetwo interview. Kai no iwe ni wa mwena uyu witu. Aya wanyu ni uriku. Kai jariria Ngai. Kwanyu ni ku ndugitohe. Gwito kwega, gwito ni matu-ini. Haya wamuhea. No mwena wa kwanyu. Ti wa gwitu. Ge siasa. Ira ngiakire ria ngiakire gwitu tiga tegeria boxi. Nona. Riu ti ogwo renta wa gwitu no tita wa gwi. Wamuhea ri. Akinyita madam ucio. Ngai ehitete mimi nitaongea mpaka mwisho. Haya. Na ndigwete ndigwete saha amukiririe ka aya akimukiria pio mwathani haya amwiraga ati wahenetie anga ukuheanga agotwo nene wa anga jubilation anga ke haya jubilee ati anga ukihenio ukigira boxi Ngai riu ni ungi uraheirwo haya akuhe maruwe haya anga andu akwa nyutia huthu ithuĩ tũtirĩ kau ithuĩ tũ itungati cia kĩrĩma kĩa Nyandarua nĩ muoneka ũguo akĩmũthuka ũguo hĩndĩ ĩyo mena ũ kũu ndingĩmũririkana rĩtwa no eho mũtumia mũteti kana no mũteti Ngai aretwo atĩa ndaririkana hihi no nĩ ũraririkana Faith nĩkana Faith wamuhia nĩwe Faith Wanjikũ wamuhia na nĩ kũrĩ Faith Wairimu nĩwe Women Rep ndiga MP nĩ wamuhia na nĩ anjĩrire Ranjima ndarĩ akĩnjĩta ma Wanjikũ wamuhia kandahĩtirie nake na mĩanjĩta atĩ kwao tondũ nĩ agĩtambaya rĩ nĩtũkũthana kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. He told us ataweka sisi pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nazo akato ni muongo si muongo. And he thinks Kenyans are foolish. Toguo wika tuli arakaru muno makiria tondu ona aciari itu marehe mateta guko na kuri amwe mahuragwo hi na ni muthigari ucio gwetwo Chebi kuma guthuguma ri ni ndonire ndogo ona ni mbundo igire ona ndikimwona gatumia makiaragia takamena ngoma no mundu araria undu cui kiongo nie ona nyuma nginya kugwa kaireti nyumba na ngorire iratu cia muthigari ucio uguo muthigari ucio tikoigererwo araigenirwo ni undu ekite uma weigiririku no shaba Kalonzo Musyoka gwikinyia muciĩ kwa mutigaire Raila Odinga na ngwatanĩro ya AU kuga ithurano cia Tanzania itirarĩ cia ũma na waragania. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ ciũrio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ atongoretie mbũtũ ya mũng'ethanĩro gwĩkinyia kaburi-inĩ ka ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga mwena wa Bondo. Akĩaria arĩ mwena wa Gĩthumo mbere ya gwĩkinyia Oponda Farm, Kalonzo nĩ atũgĩririe mũtigaire Raila akiuga nĩ mũtongoria ũratũrĩte ahũranagĩra waragania oro ũndũ ũmwe na wĩyathi wa kwĩyaria. Roho ningĩ nĩ augĩte arũgamĩrĩire mwena wothe wa mũng'ethanĩro akiuga ona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ni arefanga uria egwikinyia mwena ucio. So I'm dressed this way literally to remember that I'm going to honor the father of maandamano. We resisted and Kenyans are still resisting bad governors. United opposition, no, we are here to also represent them. But I think Rigiji and others will also look for time to come and mourn our late brother. So we are all united. Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembea,
Rigiji, I spoke to him last night. And of course, we are also now strategizing on the pending by-elections. So some of them are very busy on that. Arori aithurano kuma ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AU arĩa marekinyĩtie bũrũri-inĩ wa Tanzania hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩrega maugĩte gĩthurano kĩu gĩtinarũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Maugĩte thirikari ya Tanzania ndĩathingatithirie na gũtigĩrĩra kũrĩ na rĩera rĩrĩega rĩa kĩũgitĩri hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa yatigĩrĩire Samia Suluhu Hassan athurwo itĩna rĩngĩ. Hĩndĩ ya ithurano icio ngwatanĩro nĩ gwatabanirio mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia namba ya andũ arĩa matarĩ maramenyekana nginyagia ũmũthĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania. Maabitha a borithi mwena wa Moro kaunti ya Nakuru na tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ maobitha a borithi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atandatũ arĩa marakuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ na kũgutha thimũ cia moko cia andũ cia moko. Atandatũ acio maikĩtio ngono itũũra-inĩ rĩa Saba Estate thutha wa birigiceni nditũ ya maobitha a borithi. Mũnini wa commissioner sub county ya Moro Jackson Ole Chuta augĩte maobitha acio nĩ mahithũkĩtie thimũ itanyihĩire 20 ibande 2,464 na sim card 2,567 kuma kũrĩ ekwĩrwo acio. Bernard Waweru nĩ aratambũrũkia. Maabitha a borithi mwena wa Moro kaunti ya Nakuru nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atandatũ arĩa makoretwo magĩtabania ngero cia ũici kũgerera thimũ cia moko. Kwa majina naitwa Jackson Ole Chuta, Deputy County Commissioner in charge of Moro Sub County. Askari wetu wakaweza kupata simu 5 ambaye tunaita smartphones na simu 15 ambayo ni button phones. Kuringana na munini wa Commissioner Jackson Ole Chuta, ekwĩrwo acio maikĩtio ngono nĩ borithi thutha wa birigiceni mwena wa mtaa wa Saba. Hawa ni vijana kati ya umri ya miaka 19 na 25. Inaweza kuwa hawa watu wanatumia hizi vitambulisho kuregister sim cards, kupora watu kupitia uhalifu ya M-Pesa au hata uhalifu ya kunyang'anya watu pesa kupitia akaunti yao ya benki. Vitambulisho hizi zinaonyesha ya kwamba zinatoka katika sehemu mbalimbali ya nchi yetu ya Kenya. Thĩinĩ wa birigiceni ĩyo ekwĩrwo erĩ nĩ mahotete gwĩthara, no borithi nĩ marathiĩ na mbere na ũtuĩria oro hamwe na gũcarania na erĩ acio. Kuna vijana wawili ambayo wametoroka na askari yetu bado wanaendelea na uchunguzi. Ningependa tu kuhimiza wananchi, labda kuna mtu amepoteza simu, wale watu ambayo wako na M-Pesa, naomba hawa wote waweze kuripoti katika police station hii, waweze waandikishe taarifa yao. Wananchi wawe waangalifu sana, wajiadhari. Kuma Moro kaunti ya Nakuru nĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Thiko nini thutha wa arutwo a grade 9 kũrĩkia igeranio ciao cia gĩbũrũri, rĩu imwana nyingĩ cierekeire gũthiĩ iganda-inĩ kũruithio na kũheo motaro ma mĩtũrĩre na nĩguo mahote gũkorwo makĩrũga ngathĩ ĩngĩ. Athuri a kĩama kĩa nĩ amwe ya ikundi iria itanyĩte gũkorwo ikĩambĩka mĩhang'o ĩno. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ akiuga meharĩrĩria mothe nĩ marĩkũ ma kũnyuithia imwana rwenji ta ũrĩa wa Mbũi wa Icũgũ aratambũrũkia. Nĩ ndudu ya athuri a kĩama kumarari kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa monganĩte gũtiriha meharĩria mairua rĩa imwana rĩa mwaka ũyũ na rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ mweri ũyũ. Na turona rika rĩrĩa rĩega nĩ kũrĩtua grade 9 ya mbere. Ngoria athuri othe makorwo me tayari. Matongoretio nĩ Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Athuri aya marauga meharĩria nĩ marĩku na imwana ibatie kwambia kũingĩra iganda kũnyua rwenji o ũndũ ũmwe na kũheo mataro ma mwanya nĩguo magimare ona meciria. Ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre ĩrĩa ĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ tondũ noyo ĩtũmaga mũndũ ũcio agathiĩ igũrũ. Koguo nĩ tuonaga atĩ tũrutĩte mwana ũcio ũhoro wa mĩtugo ona kanitha-inĩ yo ndegũthiĩ kũrema. Ningĩ ona lesoni citũ nĩ tũmaheaga. No nao kanitha mangĩigua mũthuri nĩ athiĩ kwao gũthiĩ kũbundithania ũhoro wa kĩrĩra
nĩ hakoragwo hena hinya mũno. Athuri aya makiuga imwana iria ikoretwo ikiruithio ni athuri ikoretwo na mitugo miega gwikindira kwa magegania na ucamba amu motaro maria maheagwo ni makinyaniru na maheanagwo ni ataramu kuma sekta itiganite. Nituiguite maundu maingi muno ma ciana iruithĩirio na kũu icagi-inĩ, tukaigua nginya ona ciana cikuĩte ni undu hindi iria ciana icio ciathie na ciatwarwo kuria ikuruira ciacoka mĩciĩ kũu nĩkuo gũtuĩkaga tarĩ kĩrugo kĩanake gũkaga kuo, mũciari agatura wĩra wake nĩ kũruga na ndarathie kũrora, ndangĩtonya kũrĩa thingiro ũcio kũmenya mwana wake ũrĩa arathie na mbere, ũguo mwana ũcio rĩngĩ agakorwo ena thĩna mũnene mũno. Handũ-inĩ Kameme Kayũka mũingĩ kuma gĩcigo bunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na irĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra, andũ arĩa makoretwo makĩruta mawĩra ma moko matarĩ na maratathi nĩ mahetwo mweke wa gũthoma na megwatĩre maratathi thukuru-inĩ cia kothi cia moko ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio na Richard Mugo. Kuringana na aruti wira aya makoretwo makiruta wira matena maratathi na gukorwa magitengerwa ni rubonge rwa uthurimi wa miako, no indi riu ni marikitie kuthomera cukuru-ini wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ na makamukira maratathi mao, undu uria ukumabingurira mieke makiria ya kiwira. Nitukoretwo tuna challenges cia wira witu wa miako nitwakaga, no kwina challenges tukorwa nacio turumudira certificate ya koretwo nayo thini wa wira wa mwako, no umuthi nitukubata kwigwatira certificate ya tukorwo tukietha kabinda kanene. Koguo na wikuruga atia no urege utetheka tondu no uthiri urugire andu ao magicagi kuria mari nondu no mataretie ratathi, no kundu kuria tuike kurenda kuruga irio special ndungibeka wira tondu ndwi ratathi, na koguo nitukoretwo twina thina, no riu nitugukena tondu nitugukorwa twi andu maramenyekana na nja. Mwena-ini wake mumbunge wa Gĩcũgũ niwe Gĩcimo Kĩthĩnji augite tabarĩra ino no ikorwa ikithii na mbere na kuria megukorwa makioya andu angi na kumathomithiria cukuru-ini uyu wa kothi cia moko, no tondu matena certificate na mena unjuzi magakorwa ringi ni marate tumieke twa wira kana mundu agakorwa ni aratengerwa ni andu ma NCF. Ndongoretie timu ya Gĩcũgũ ya NGCDF ni tugukorwa tugitenga mbeca cia kurugamirira andu 100 ara mathomete taruma ngurani uboro wa masonry, uboro wa electrical, uboro wa mechanical. Joseph Kimemia murutani munene wa cukuru uyu augite makoretwo makithomithia arutwo aya kothi itiganite cia moko ibindani rĩa mieri 3. Niturikitie gukorwo twina ciana 24 aria marakorirwo makiassesswo, no nituranutire kwina gathina kanini. Andu aya mena ujuzi ingiona wameta ni maraga mbeca, na koguo tureciria gwetha mufadhili, na uguo niguo turanyitania na NGCDF na tucokerie NGCDF Gĩcũgũ kuhitukira Honorable Gĩcimo iria retikiririe guka na gutunyitirira. Ngiribotera Kameme Kayũka mũingĩ Kirinyaga, ritwa riakwa ni Richard Mugo. Riboti ya Richard Mugo yatutirihira mohoro maito ma thaa 7 mangĩ nĩ cihanda thaa 8 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bibi Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkireherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ. It is now a therapy Thursday as well. Hey, Wanjikũ. Yes. So guatana sokari tondu karakaraithie na sweet irathira tane tombe turi hage biru. Cucu horo na nĩ Ngai ma aigua kwamba guthie bureki. Mwathani. Joy Miras maraiga atena nĩ ngatho nĩ guthikĩrĩria Kameme aria me online ta Kenme New York aria maratuthikĩrĩria. Shiro Muchai araiga hey gatumia muhahi. Mwathani. You know that auntie who does not keep quiet and she knows everything about everybody. About everyone. Nginya iria atoe ni arahea. No, nacio. Nginya iria atari kuo. Ati wakiruba ni gato cukuru. No ngaya. Ti huera ruta.
Kinya iri atoyure ona toko ni kurwara mwathani iri atore kurathie tane tobe tugire kwa Quickmart station na yenya tuthie Quickmart yo so satanoka ni atweka ni aguthie janda igwa ya at least amenya okaro ya faila gathie cio agothoma cio tathie atana soka Quickmart supermarket makoretwo kuo magitheremia utungata wa supermarket guku guothe bururi-ini na riu Quickmart oria marathi mahingurite branches nyingi mena soko mkononi ni makureheire riu iyo na haha ni haria ureti indo ciaku wi mucii na angikorwo ni urenda utungata uyu wa soko mkononi no uhure namba eno 0789 64 64 64 0789 64 64 64 na riri kwina Black November mweri uyu wothe no one offers up to 50% off. Yes. Ogether avenues Kenya begore horo wa Joy Millers Limited. Ania they motu wa gima wa Kavagara. Motu wa gima utare na goro muno uretwo mwivoko. Motu wa gano uretwo fortified multi-purpose baking flour. Irio cia mahio kuma ng'ombe tocao goko name it. Ni marakurehera raha toto uji ucoro wa mwana raha wimbi ucio mutu wa wimbi na uruga na guocoro kana ginya ngimere itagwo ya brown ni marakurehera raha family uji pellets cia tocao name it na muthenya wa Friday the 14th wacha kesho ni anguka nayo mapanga zawadi ya Australia DJ D-Bull anguka nayo Friday tunaanguka na wewe pale Naivasha right outside Kanini distributors Kanini Haraka distributors stage yone aguthie na Ikuru o hau thoko-ine hau niho tugacanja mukira riu ni twakwena nigetha ndukauge muthoni please ndugatuterie this time ni ndikomuteria no Kabagara kamutiririe nimi niko loyo avenues maraiga atia avenues maratwira atiriri ni maraheana ngombo maragukombithia we mbeca marakombithia distributors processors na traders makagia na capital cia gukuria wira wao avenues maheanaga ngombo cia mwanya ta agri credit line agri supplier financing agri buyer financing na stockist angikorwo ni urenda horo makiria wegie avenues re urahura namba eno urahura 0795 021 243 0795 021 243 na ku apply loan rwa avenues re no hihinye rere star 789 star 89 hash. Very good. Yes. Right, tugeshoka na stahili hapa tunarudi right now. Wash egutiga gari yaku ekehenia ta gicicio ne guthera. Extraordinary Splash and Drive Car Wash Kamakis. Mare haha ni tondu waku. Oka okenere premium body wash, buffing, interior detailing, underwash, engine yaku ethere guthera na motungata mange maingi. Kumenya maingi uria gari yaku ingibashirirwo guku gwa Extraordinary Splash and Drive Car Wash Kamakis nitukigangara haha mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 17 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe. Karibu bwana instructor. The instructor Gashie am accredited instructor twithini wa Petans branch Kiambu. Bwana instructor tũtarĩrie kothi ya driving mĩthomithanĩrie yayo. Na gututhomithagia thiini wa kothi nyingi we have driving na tuthomithagia ngari nini itagwo class B2 B1 manual na automatic. Muheanaga driving confidence atia? Tutoa mundu confidence yo tugatwa muthini wa super highway barabara ciothe nginya cia two traffic kundu wacemania na ngari ukiuma hau you are competent driver. Tusherere Kiambu Petans Plaza Ruaka Gong Rogai Kitengela Thimone 0721328383. Right, tuthiete wega ni ngatho ni ndirona mundu gwitwo Kim akijira ni ndumiriri ino ati Margaret Wanja Kamau ni ahurukite na niwe shushu wa Mofam. Margaret Wanja Kamau ni ahurukite na niwe shushu wa Mofam. Mathiko ni muthenya wa Tuesday the 11th of this November 2025 wake mucie Moro itura-ini ria Moto Kiamba.
arata maracemania gwake mucii o muthenya kuma thaa 10 na kore Greensport Gardens bypass thenashara cia hwaini. Tugakuhe pole sana Mofam ni gutigwo ni your mom, your grandmother, your guardian na riothe maracakaya tukamahe pole citu. Josewa Bonfire, thank you. Nindirakuona orauga wi mitambo-ini. Nindirona mundu ogwetwo Mary Wawero ekoria kwa DCI Starehe. Jora Mwage Koba araiga wa Sogoni. Oh my God. MC Ken wa keyboard, how are you? Erena Waga somo ni dakuona. Jao mwana wa Qatar. You only need okay, all right. Okay, then iria Qatar. Na Dana Ginya Hinjo Wakanyi, thank you so much. Obviously ne share PS wa energy thank you nika uduka umwaturutira. Asante sana. Haya. Junior Wagethogoro arajira ni atigetwo ni baba wao. So sad. Oh my. Junior wito maoi mama pole. Junior Wagethogoro ni atigetwo ni baba wao. After battling with cancer for 3 years, my dad went to be with the Lord yesterday at night. Oh, Junior Witopole, tutakushikilia my brother. He's our neighbor kule Kipipiri, Marewa Demi haugo Demi. Na vava waetago James Bogwe Kenya Jui kumake feferi kule Kahuroko. Gaya muheke huroko yetathiraga. Petans maratu eratia dada Stacy. Aftumas nyuma stahili. Haya tunegere stahili. Stahili app maratu eratiriri. Thimu yaku ndugacoke gutumira thimu atio gutuma SMS kana o WhatsApp tu. Riu no uhote kwigira iheo nayo. Iyo indo inaitwa Jishikie Rewards. Urafatoro ku download Stahili app, weke survey nini, uheo data gutari gweterera na dorari hiyo onaki. Download Stahili app mothe, wekere special call ya Kameme FM. Yes. O haure ugatugwo na data. Na data. Yes. Petans Driving School and Computer College marakwera mena uchumi package, corporate package, ladies package, premier package, mena packages jega muno cia gutigirira ati ni urahonokia o kingotore waingira kuria gwa Petans Driving School. No wega gukwira ati no kuhura thimu kana uthire honge ruothe rwa Petans kuma kuria Kiambu, waingira Ruiru, Mejuja, Merimuru, Meruakame, Kasarani, mena honge ginya kuria Chuka, Embu, Makutano. Honge ni nyige, hura na beno 0721 328 383 0721 328 383. Hey, kaisoso ne je gatoka kwero atia mutirra na karumani ndona goko no watho kubira no wagorire handu ngita haku roido dena cioi no ru gwakugura katare ku the problem reke nguire gwina kambuni etagwo Fahari Homes mena migoda miega muno eretwo Achievers Gardens Makutano Mamoya na Sagana project kilomita na nuthu kuma shopping center reke nguire ku ni kundu kwega ungiaka kana urime wina deposit ya 200 ni maragwitikirio thina mbere na gwaka na to uguo cash ni 589 na mena project yake jega eretwo Fahari Ridge Kithioko eno eda eka 22 kuma ma 2000 na wena girigana ya 45 cash wena brot yaku ya 50 by 100 kana ukire deposit ya 70 iso igure hagio kahora araneria na Fahari Homes omothe 0704 000 111 0704 000 hii ni uwe Absa kadi yaku ena hinya wa mwanya kadi ino ya Absa tukureha bills tu eni igira nduka-inĩ weke shopping na uswipe ciringi 1,000 guthie na iguru kana weke transaction ithano thĩinĩ wa app ya Absa o ũguo tu wĩingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1 o mweri kana ciringi 100,000 o wiki. Ici ti story cia jamba, eno ni game changer. Kuma tariki 1 September nginyagia November tariki 30 thaka kadi ciaku wega na Absa mirioni 1 niwe yetereire. Mawatho na mitaratara kuhuthika. BCLB number 0000264. Share website ineito absabank.co.ke. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter.
Onja Margarine, your family's everyday flavor, a quality product. Thank you so much. A very good afternoon. Shia detawega the mogwaja na ndagika mirongo iri na ithato na nituthiete wega. Avenues ate turathiko Madam Stacy. Marakuhe ngombo na kiria urabatara gwika ri no ungikorwo riu ni urenda ngombo ici ura hari agri credit agri supplier financing agri buyer na ni maracera matora ngorani so be on the lookout. Arafu ri mbeca ici wahe ngombo ici cia Avenues ikoraga kuringana na uria urakomba no kariha na ihenya. So ungikorwo ni urenda horo makiria wigi Avenues hura namba eno 0795 021 243 0795 021 243. Ate woi tete asisi saizi saa 7 St. Francis Mangu inatobolewa ati kujengwa polytechnic. My goodness. Oh Lord. Mulifanya public participation. Etoko igua reporter witu agutwira atia eyo ni Kiambu County St. Francis Mangu. Is a high school? Okay. Kameme kayo kamoy. Kameme. Kigashirithia dogo ito on na muna makuru. Naruno tuamukire wega all kalau. Kameme. 99.9 FM. Motabo kimenyithio ni Absa. Reu Absa. Mena mutaratara wa play your cards right. Wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash. Kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Iria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping, supermarket-ini ona kana petrol station-ini, no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Right, Petans Technical School College ni thukuru togoreti hari uvundithania wa technical courses. Ici ni kothi cia moko ciina mieke miega ya mawira guku bururi-ini na nja wa bururi. Petans ni moikaine na horo wa quality na arutwo ao magakorwo ni graduate makona wira na ihenya na riu no ende kwiyandikithia thiini wa intake rira thi na mbere no kuhura 0707 490 390 0707 490 390. Mama Travis ekore online aroria kai wasugoni agwire kioro mutu asiguze shoshu shoshu ni akore geshabio kingi muno. Please touch at your own risk. StarTimes, pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii sio soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download StarTimes app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Right, deraro Du Bois Road atumia na reme kore matukaini maniririe Kameme. He ata kwa simu. Muthoni Wawero from Simon's Building Shop, B5 Du Bois Road. She is aniriria in Kameme. Thank you so much. Izo Du Bois Road, Rudhuri, River Road, kera mahari, Kenya na Korea na Kenya. Ndĩrenda tũhinge na mbiru ya muthia twethe cucu kũrĩa gĩthire. Hili app hili app kiria urabatara gwika ri nikio ocide iheo iria niguo ocide iheo nyingi muno iria cieko ure urabatara ku download hili app mothe alafu wa download ugekira special code ya Kameme FM hau uguo ugutugwo na data bundles hapo alafu weka how yes. weka shopping re oh yeah. Ukiandikwa weka ehana githweri uguthowete weka shopping re ora scan ETR receipt ere okuheo ukaheo cash coupon or how. Thank you. You're doing well. Mirago ito nimehigure. Karibuni nyote Petans. Eno ne campaign kuma Petans Driving School kuria wa register utwe na uchumi package turago tugana 15% discount hari combination ya driving na computer. Instructors aito meno judhi wa miaka
ninge magakuvundithia ugatuika a competent driver wena iteo farafara. Oho turi na ladies package kuria akina dada maravundithio no baciriri munene matego kumwo makagia na confidence farafara. Dukorwo ni mweke uyu tucerere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Vimone 0721 328383. Elizabeth Kanini atibili yawa ni thaa mugwanja na ndagika 28 mathaa ukimenyithio ni KCB Bank Assurance nitwe maundu megie insurance ni marituhaga muno no KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Right. So wanyu athire ku so wanyu ri oh ni karatari Kara haha Mwaki Kai Eko kwa Mwaki kagwa isi sena gekoatea Timana na thuguma Na thuguma na timari mai maganda Thuguma timari Kikira kaega Mwaki ni akinya waka meme Ida tukana asogoni Athi gwataniro Oe ni mama wanyu kana ni tata wanyu Ni tata na ni moru Asukaga ando Ngai Nene na gwoja kwa ni otuko atari onake Ucio ni otorokaga na mami Kaiga kageta go Stacy kama kire Stacy ne kanini Gai wa mwaki ni jetagwo bebe to Bebe ne mwana ne maheni mutumia magima Bebe cia die ne mwana ni jetagwo bebe topu ne gatiraka ne gacuba ga Stacy etagwo Stacy ni wa digital wa Sogoni Stacy Kai no akuhingurira guku mawoima wa Sogoni witu Nyendo gafatie Wani wakafatia mundo kameta CD ukamefatia Haya kautikagereria kameme Kini na kuiguaga Haya Eni Kwanyu niko Matuine Gai Vena mithirimo miero Gai Mara kendora Etwari karagua Lekera kamithi Gai Nego turo ni mutwe Kai kwanyu ni matuine Igutari matuine Wina miaka igana mamwe haki wega smart Tira mokoro Tira ndikuigira tigitwirwa nya Ugasaru na madale na le Tuka tikode mokoro Gai Wina miaka igana Ndekana kanini Tado dena miaka Wina igana mami 48 Haya weka iretu Ni Da 48 Da saliro 2000 Haya Ikirigere No na dena Adre mokoro
Kwanyu niko. Nĩ matire. Mwathani. Na kare kĩo ũrarĩria gũkũ wĩika. Ngai, gũkũ nĩ gwĩtagwo Kameme. Nĩ Kameme. Ũrarigwo nĩ atĩa? Nĩ ndĩ haha rĩ ngonaga ũkĩaria ngona gĩthaka na ndirona andũ ũrarĩria. Aca mena gũkũ marĩera-inĩ. Ũguo mamũndũ macuhĩte nginya Rũraya. Kinya New York, kinya China, rĩu gũkũ gwĩtagwo Kameme. Karibu Kameme. Ũrwathi radio o yothe mwĩhaki? No enough. Kwatha mũthuri wakwa. Kakuona mũthuri wakwa. Kũ? Njigua arutaga wĩra gũkũ. Etagwo atĩa? Gatonye. Ngai, ndũrĩ wathi Kameme o gothe? Aca. Ngai. Gaka nĩ ka mbere. Gaka getagwo Kameme. Nĩ Kameme. Na nĩko number 1. Namba ĩmwe. Kayo ka mũingĩ. Kameme. Igana rĩa mwega turuo kenda sundu. Nĩguo mũinaga. Mwathani wakwa. Rĩu marĩ. Gũkũ gwĩtagwo Kameme. Gĩkĩ gĩikaragĩrwo nĩ ngoni. Ngoni ya thita? Aya koguo nĩwe Kameme nĩũthikagĩrĩria? Katũire. Ĩni. Gũkũ. Ĩni. Na Gathaiya. Athia nĩ ũrĩa hunjagia Sunday? Aca. Ũrĩa hunjagia etagwo wa Ngũnjiri. Ngai. Ĩni. Na niĩ njĩtagwo wa Kĩrumba kana Baby Top. Kĩrumba nĩ tũmũĩ tiwe. Aya, nĩ mũĩ? Ĩni. Ũyũ ũrĩkũ? Njũĩ wa Kĩrumba. Ngoni. Bebe yakwa Gatonye. Na ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo Stacy we. Stacy nĩ ũyũ. Stacy. Ĩtagwo Musima. Nĩ Musima. Atũinĩra Kĩrumba kĩrĩa gaku. Karĩkũ? Tũkũhaka maguta. Kaĩ mwaganu. Tũhake maguta. Nĩ ndĩkĩhaka. Yaka ndingĩhaka. Ndũ. Ciamuka yako maguta. Ĩtio oinete. Nakũruga. Ũcio nĩ Mzima. Nĩ kũrĩ Mzima. Aca niĩ njĩtagwo wa Kĩrumba. Ndũrĩ waigua wa Kĩrumba? Mother Hen. Ngai. Uga rĩngĩ. Mother Hen. Rĩu ndirĩ ndarĩigua. Uga rĩngĩ rĩega njigua ngwelewa. Wa Kĩrumba. Baby Top. Ngai kaĩ ũtagĩthika. Nĩ ndaririkana. Ndaririkana. Ũtagwo rĩrĩ. Mrs. Kalaiko. Ndaririkana. Nora njĩtĩgo no njĩtaga ũguo. Ndĩciguaga na Wanjoe kũ mũciĩ. Ngai, haiya Wanjoe. Agũcukaga augaga atĩa Ngai ta tũhe icio nĩ ngũkũhe ngiri tareke nyambe ngũhe ngiri mamwĩhaki ũhe ndeto ciothe na nĩ ũrĩ kura nĩ ũgũikia kura nĩ ũrĩ gĩbandĩ ngĩikia Ngai gĩikia kura rĩngĩ Ngai kaĩ waikĩtie ndagĩikĩtie arabu niĩ ndendaga ũhuru Ngai ĩyo nĩ ngiri aca ndikwenda mbeca nyingĩ ũguo ũkwenda cigana igana gĩbaũ ngiri nĩ ya gĩtonga ngwenda igana ndĩna igana kĩreke ngũhe igana kĩgĩra mami nginya yo ngiri kĩonengere mami wanyu njoke ngũhe igana nyuma na tũgana tũingĩ tũtũ nĩ ũrona mbeca njerũ tũtũ iki nĩ gĩtongu Nasiana kĩrĩa karatathi nĩ njerũ tanungĩre wĩigue nĩ njerũ ni nĩ ma nĩ wambirwo gũtaiguaga ũthiĩ bengi makane manakĩombirwo tigwa nambirwo kũgĩcagi Ngai maugaga ndombirwo nũ atĩ gũtimenyekaga na mũthuri wĩ mbeca Ngai ni rutio mwana Kameme haiya we aca ti niĩ tuigua nĩ yaku atĩ ũrĩa ũthekaga rĩ ũcio ti kwandĩkwo mĩigana nĩ yakwa mĩigana nĩ yaku Ngai nĩguo manjambagia Wanjoe igũtuĩka nĩ yaku na nĩ waigirwo Ngai tahe icio nĩ ngũkuongerera igana rĩngĩ
Marigite we na ndara ndiramiona. Asa ndire mwihaki. We ni ndire ndagia ni ukamiona ni ndingihitha ndire mwana. We ni uri twana. Kota hunaga. Ni ndiaga. Ni we na gataka nini udari. Gai. Utunia mugima na gataka ukanini uguo ka mwana. No kena nigo Kakameme. Ini ndakena. Ni uri ukaga ringi. Ni ha muthikire ndimugeithie. Ha rera-ini arage kuigua. Ndungimuona. Kai. Akoragwo rera-ini. Tita kuria ndakuonete kiria Naikuru ukiendia kabagara. Kabagala. Kabagala. Ndukia kabagala muthani inokie. Nigukuhe kabagala mbiru ngima. Nikuhe. Eni. Kabagala ke murio. We uraiga nduri kura andu ni moe kura ngai. Ni ndoire no ndikura. Kaya kota na kihura ma no ni kega. Ndako giko. Ne kama. Ne ade. Naningia. Kakombete gugutwara ku. Nyomba. Atira ni kuhikia na ndahikagia mathaa gacoka kande. Agutwarite ku. Ndako grupa ndikumenya neko. None ndagikinya cokeria ngaikatha ni gukinya. Giko. Na ni umenyagira no ni kuri mukingo. Bae no ndewe we kuona ndemenyagira muno. Na mirimu ya tha ndimiendaga hakuhe nanie. Ni athire arome. Ni ndendete ara ndikienda. Ona itakenda gukahika itakihikanie. Haya ndukihika. Hiki ahurage. Eya arome no makuhure. Ngai. None ndenda wa ithaka. Gĩtihana kũhũra kĩu. Ithaka ũrĩkũ? Wa kĩruba. Kĩnda ithaka. Eko. Haya mwihaki. Ndũrĩ wathi Kameme? Ndirĩ ndoka. Kaĩ handũ ethe twĩra Kameme ta maka no ũhote? No hote. No wandĩkwo ũngĩenda mũcara wa mbia cigana? Ni ndĩ goro. Gwĩ mbia cigana? 200. Karia mandathi gathira. Kĩnda 200 ndienda mbeca nini niĩ. Nginya no akera ngo 200. Ine mega biũ. Ũrĩhagwo cigana? 400. 400? Reke na goro ũguo. Nĩ ngũnyihia rĩu ndĩhagia 100. Wagĩtũkenia biũ ma. Ndamũkenia? Ĩni. Oya ndũrĩ mwega we. Nĩkĩ? Kawakĩra kara mwĩhaki. Ũrĩ mwega. Nĩkĩ? Andĩkire ex wakwa nĩkĩ gũkũ? Ũrĩkũ? Kubai. Aca tini nyandĩkanaga? No. Okaga rĩmwe tu Friday. O mwarĩ na Kubai. Tũkandirikania. Wĩ wa Kubai? Kaĩ Kubai nĩ kĩega. Ndarĩ wake ngĩmũte. Mwega. Ti mũtheru na ti mũgĩ. Kĩnage mũgĩ niĩ. Na ngwenda mũndũ mũgĩ ta niĩ. Mũgĩ. Eni nĩ mũgĩ. Nĩ mũgĩ. Niĩ ndikwenda mũkĩguta Kubai. Kubai ti mũgĩ. Nake kĩgu. Ũrenda mũndũ mũgĩ. Ni ta niĩ. Nĩ mũndũ mũgĩ biũ. Ngai. Nginya ũrĩa kĩnjũĩ. Ithangĩna. Haya. Uhuru. Eni. Ngai. Athomaga na mbui wake. Thukuru. Karĩ kogĩ. Ngai Kubai nĩ kĩrimũ. Kĩoru. Nĩ ndiĩ ndahoro wa irimũ ta Kubai. Ngai. Tondũ nĩkĩ gĩakwĩraga? Nĩkĩgucagia nginya mata. Ngai. Ndikĩenda. Ngai ũrenda mũndũ mũgĩ tawe. Nĩ ta niĩ. Ndũnjagũrĩra Gatonye kana wa Ithaka. Ngai. Njoe ũ? Gatonye.
Ana ndigagatunya mondo. Nani madore mukegu. Nani mundu mare. Mwathani. Wahikire. Ndire ndahika. Tata mana kirubai. Ko ni anorire. Eni. Kai. Muthomana ke ko by the way mwihaki na nima ni uhia na guthoma. Kebefeli primary. Aya ni kwathomeire. Tuthomaga nake. We wakana basigana. Kani ndare moge. Haya. Ni ndatoba. Nikio tarenda kufai. Ndigera kufai. Na agicindaga kiria wanyu. Kiruba wanyu. Haya. Ani. Hei, wenda gutwika kiwanene ha. Ndautika rere. Wife, housewife. Ndatuika housewife. Housewife mwekaga atia mwihaki witu? Ikara makireanagia nyumba na matiranoga. Matindana irio TV. Oh, niguo wira wa housewife. Yene hana thigoji no. Ngai aca ni mauthu manikiria ni sponge. Ya microphone. Tamba ujire ati housewife mekara nyumba magika atia. Kuria ndeo guo kuria na gukoma na kwenda TV ndu ndaga guo ndana me maisa mega. Arafu imagine no ni akwa housewife. Haya. Na guciara. Guciara na top. Mwathani aigoro kai ni wangenia koguo wari na kufai twari na kufai kai mwakiha kana kamwe haya that's nice thaka kahana taya kwero maeni katoketia una kufaiti mwero toketia ithe ureko mo kerea mo farana Paya jera kara we mudagitari Ndira musara getha kana gathome goko kwa kameme niki oka nyakitirane gwake mwena ake kufai goko mwathani kai ndira musara riu urutaga wira nyumba riu nduri housewife mucerana kama wa nduthi cerana kama nduthi cerana kama nduthi riu wikaga atia wokira mwihaki na niguo mawi muthaka ndokira kuhinguri maitho nikira ya maithanya na arafu wokira ugethamba asa digdewa rethamba mitamagia ni atumokaga kanwa ngai na ngothi kauma haya wikaga atia gukoma wokira coka toro ugacoka toro bururi ona ti mwega haya bururi gutire mbeca guthukire ko kama kehaga igana riu arahe gibao wanduthi mwathani bururi ti mwega ngai no ratutwara uruo kiigua na kuu kwanyu aha aitagwathia ikimurikana ria tanaeha mutongoria uriku ui mutongoria wa kanitha itu niwe wa bururi uria thukiti bururi kai turi bururi wakinjira ni wathuranire ndathuranire wathurire u athire thurana ngiaga wangi na ngiinuka ndatawangina bio ndakuria ndari ho ngiinuka ngiathura andu mathuraga hindi iyo ndaririkana gacagua mthuri cio ndimwendete endete gacagua kai ni umui eni gacagua eni wamuonete ku TV-ini ndameta TV-ini arafu makimuhagura na
nĩ mũthuri mwega. Nĩ mamwagũrire. Gũtimenyekaga. Kai. Maugaga nũ? Gũtimenyekaga wega. No nĩtuĩkaga nĩ andũ a Nairobi. Na niĩ ndĩkĩra gĩcagi ndiũĩ. Gĩcagi kwanyu nĩ kũ? Kamwangi. Gakũlolia. Nĩ andũ a Nairobi mamwagũrire. Ta Nairobi. Ngai akĩinũka. Nĩ agĩthiĩ wa Mũnyoro. Arabu rĩu ũigua ekaga atĩa wa Mũnyoro? Kũrĩma. Makĩhunjagia na Pastor Dorcas. Nĩ ahunjagia. Ngai we gũtirĩ ũndũ ũtoĩ mwĩhaki. Niĩ ngorwo ndĩ mũhonoku tondũ ndahoirwo nĩ Pastor Dorcas honoke. Haiya. Eni. Kanitha ũrĩkũ? Magĩthamaga na mami. Agĩkũhoera. Ngĩhonoka. Rĩu no wendete wa Mũnyoro? Biũ. Ngai. Ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe ya kĩrumba. Kakinya tũtireaga nĩ kũmũiguĩra tha. Korenda gũkĩrĩra. Njigua ikĩrĩra mũno tondũ tũmwendete mũno mũthuri ũcio. Nĩ ararũgama rĩu mũkĩmũhe gĩtĩ? Kũrũgama? Ona gũtiĩkaine. Ona nĩ kũhiũ. Nĩ kũhiũ. Maraiga atĩa Ngai? Nama wĩ mũgĩ nĩ ndakwenda. Ndĩ mũgĩ. Wĩ mũgĩ nĩ ndakwenda. Maraiga atĩa korwo nĩ kũhiũ? Ndararũgama. Gũtiramenyeka wega. Tũnatũraga wa Mũnyoro. Na agathiĩ akaigua gũkũ ũguo Kenya ng'ima rĩu tũtiĩ wega. Kai rĩu mũkona atĩa? Tũramũhoera. Eke atĩa? Nĩ akona Ngai na maitho. Angĩrũgama nĩ mũkamũthura. Ai, kĩroko tene. Ngai. Eni. Haiya. Nĩ akwa nĩ akena wangĩna. Haiya, mangĩrũgama. Kai, ũrĩa wĩtagwo hakĩrĩ president wĩtagwo Ruto. No Kenya. Eni. Mwanake nĩ mwega. No we wendete wa Mũnyoro? Kai. Angenagia eka atĩa? Nĩũndũ araigũrũ akauga no ndikuga. Aigaga atĩa? Engari igũrũ? Ngai nĩ ũmuonaga? Eni mena metho. Ngai aya nĩ ũĩ metho. Metho nĩwe wa gwitũ, niĩ ndĩ wakwa metho. Nakwa nĩ wa gwitũ na ndaharaga njuĩrĩ. Kĩhana kũhe mwana mũndũ mwana wĩna njuĩrĩ nene. Metho ndĩkĩaga nakĩo. Atĩ rĩgathiĩ atĩ wa Mũnyoro arũgama ngari-inĩ ekaga atĩa? Aigaga atĩa? Njĩra ndikuga. Ndũkĩra mũndũ. Ndingĩra mũndũ. Ndagĩkũhe igana. Ndingiuga. Aigaga atĩa? Apageko. Kara. Kamwe. Akaiga atĩa? Akorota matu-inĩ. Akaiga atĩa? Ngai. Akaiga ndam. Haiya. Haiya. Inyuĩ rĩu mũkauga atĩa? Ndam. Haiya. Nginya we. Sa nĩguo maugaga. Watumia marauga na kũu. No nĩ andiugĩte. Mwathani. Haiya, no nĩ maramwĩtĩkia. Atumia. Biũ. Ngai. Magetĩkia Mũnyoro. Biũ. Biũ. Makaiga atĩa? Ngai tũgagĩciarĩra. Maraiga nĩ kanyu. Maraiga nĩ gaitũ. Gaita maka wĩ mũgĩ akorwo nĩ ũĩ wa Mũnyoro na metho. Nĩ ndĩmoĩ biũ. Mwathani. No ũngĩ ũĩ mũteti. Nĩ ngũkuongerera igana ta njĩra ũrĩa maraiga. Kai. Mũteti ũngĩ ũrakenia atumia na kũu kwanyu gĩcagi ka Mwangi. Aingĩ matirakenia andũ na rĩu kuona nĩ anini marakenania nĩ anini biũ. Rĩu karigane atĩa? Matirakenia. Tondũ ti aingĩ maratũkenia. Ngai nginya we. Mwathani. Ti othe. No ũkũrakarĩtie piũ. Ũrĩkũ? Na nĩguo ndĩraigua ka Mwangi mũrĩ akenu. Nĩ ũrĩkũ mũrakarĩtie? Kai angĩkorwo nawe mũrakaru mara. Ngai nginya we. No ũkũrakarĩtie? Eka atĩa? No akũrakaria mũteti. Nĩkĩ?
Ndakaria aha ni ndeka meme ndi murakaru ndemukenu ndegoko. We kameme. Ukinjirite hete ti mamkurakaritie. Ni. Asa ndikaririkana. Ni thegwa ngakiria ngariganirwo. No ni uraririkana kubai. Kigucagia kimira. Kita kiendete na tikigima. Tikioge. Tikioge. Enda andu agitanie. Mimi ni mrefu. Haya. Leo amunyaraga muona ri. Haya, ni urenda kumuona? Eni. Ngai ukamwira atia ungicemani nake hapa kwa hapa. Tukamuhujiria na Pastor Dorcas. Haya. Eni. Umwire atia? Umie. Haya. Umie niki? Matine ne kwirerwo. Haya. Umie gwo. Anyitirira kirima. Kirenda kunyitirĩrwo. Gitire na magũrũ kirima. Twanyitirwo nĩ wangena na tũtiganirio ro ũguo. Ngai. Rĩu marauga ũguo. Nĩguo kũratuĩka. Ngai. Umie. No Ngai arũkaga gũtũrora. Nginya we. Nginya niĩ. Ngai. Kora kĩenda gũkĩrĩra. Eni. Nĩkĩ? Rĩu ciana ciakwa igathomithia na kĩ? Na bithi nĩyongereirwo hakĩrumba. Wĩna cigana? Athomuga nĩngĩrĩraga. Wĩna cigana? Kenda. Ngai, maithe matigĩthomithie. Thirikari nĩ ĩgũthomithia. Ngũthomithia thirikari? Ndĩ ciana kenda. Ngai. Othe no nĩ marĩ baba. Baba different. Matigũteithagia? Ũrenda gũteithio nĩ thirikari? Nĩ thirikari. He affordable house. Ngai. Ũrenda kũheo nyũmba? Nĩ ciraheanwo na niĩ njikare kwa ningĩ Kenya. Iraheanwo kũ? Kũndũ guothe. Nginya kwanyu? Nginya gwitũ nĩ irakwo. Haya. Ũthame na ciana. Itingĩiganĩra ciana nyingĩ mũno. Kaĩ tũtararĩa akĩrumba. Gũkũ Kameme. Gũkũ gũtirĩagwo. Gũtirĩagwo. Aca. Gũkũ no mohoro magũthomwo. Nĩ ũiguaga andũ magĩthoma mohoro ndũkahinye kĩndũ gũkũ. Ndikahinye. Ndigathokie. Aca we wikare tu ũhe ũguo story. Kai, tamaka nĩ wangenia. Nĩ ũyathomia mohoro gũkũ? Ũĩ ũ? Gatonye. Karĩ o Gatonye ũĩ? Nĩangenagia thoma ngathĩti. Ngenagia ijũkagĩra kenda ndĩmũthikĩrĩrie. Mwathani. Thaa kenda? Aingĩra thaa kenda? Na nuthu. Ngai, nĩ ũkamaga nĩ ũrĩ ng'ombe? Nĩ cia mami. Nĩ hora ng'ombe niĩ. Ngai. Ai, cihake gĩko. Haiya, nĩ ũrĩa wĩ mũtheru. Mũtheru. Nĩ ũrĩa wĩ mũtheru. Nĩ ndutaga mawĩra mau moru magĩko. Ngai. Nĩ ũrĩa wĩ mũtheru. Ta nguo ĩno ma nĩ theru. Ina nginya thĩiniĩ. Mawĩra moru. Magĩko. Ta ng'ombe. Ndikĩenda. Nginya ngũrwe ndikĩenda. Nginya ngũrwe? Ngai. Haiya, ngũkũ. Ndũngĩiga ngũkũ? Na ciĩ cikonganya. Haiya, ndũndaga mawĩra ma gĩko? Niĩ ndĩ mũũgĩ ndikenda gĩko hakuhĩ na niĩ. Kendagira ndikahika. Kũhĩga? Tino kĩkĩra ũndũ mĩaka ĩyo yothe atĩ mũtũũre nake kũu. Mũmboanaga. Na nĩguo wĩ mũũgĩ? Nĩguo ndĩ mũũgĩ. Ndingĩenda. Mwathomaga na ũ? Kĩrubanyu. Atũhũraga, atũkunyaga. Ngai. No ndagũcogothire? Nĩageretie ngĩmũraga ngĩmenyendaga andũ ogĩtanie. Afu akuaga irio ciĩna cama. Ngojiri. Nja nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũgeithagia. Ona nĩ mathaa ma kũinũka. Tũthiĩ ngũtware kwĩ mũnene wa Kubai. Nĩ ndirathiĩ. Aca, ngũtware kwĩ mũnene wa Kubai. Ũrĩhwo? Ahe kana. Aca, nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia? Ndigũkĩenda. Kwana mũthuri. Kociaraga na andũ othe we nawe? Bata ndĩ ti mwana. Haiya.
Rio tuihorie the. Oh, ni Ngai, ni Biblia. Kai, na mawe mutheru. Ni huritwo mbica. Sandi uragwa mbica tikidio kwa ngoma. Otako. Oro kora kwa ngoma iria-ini. Eni mbas. Akanda kenda. Takahana mwalimu konyenda. Ndio kwa ndio kwa ngoma. Eni. Mwathani. Kwa Lucifer. Haya. O mbica mundu ahurwo. Eni hora wagatwara ku kendio. Ngai. Ugathira. Kai. Kwa ngoma. Oni. He. Ngoma ndare kendo giake. Neko yaiyaga. Neko yaiyaga. Kai nduhoragwo mbica. Na niguo wi smart. Na guthera. Ndahiro ni mwalimu Grace. Ngai. Cia murega. Etagwo atia? Mwalimu Gadafia. Wathomagira cukuru etagwo atia? Kifefeli. Primary. And junior school. No ndireketia thukuru thaa ici. Wi class K? PP1. Ekuwiga. Ndio moge. Ndio PP1. Tuinuke. Tuthiko. Nigukuhe ngiri tuinuka. Mathaa mathira. Tuthi ngoni. Akwendete. Ngani athaita. Ciana he kana ndikwenda kumwona. Ndikwenda. Emani Saimo. Kafande, vitu akimeta David. David ni munene witu. Ni acio. Eni. Emani Saimo. Tikana Saimo. Ngai. Ya gucabagia muno. Haya. Ni acabagia aigaga atia? Uikaga Sande. Naganegwa. Ndukinyandike wira gwaku akiruba maidi. Wake. Wewe na mucena muingi muno ndingikwenda. Ndingigucambia. Ngai mundu akagwako ndungiuga. Odira thimu ya TikTok ri. O mundu akangoya video. Muthuri wa gatatu muthenya oka. Oguo. O mundu akangoya video ngamera. Nene tondu wa security yaku. Ndoka na itu tuko. Ukwenda wira wa mbia cigana? Ti mbeca nyingi. Magana mana. Nigara. Ndukirage fao basi ngurutira wira. Ungiruta wira uriku wi kuruga kina niguo ni nyendete irio njega. Ni wi kuruga hibiscus tea. Aigua keni mastesi. Baga. Akorwa na githungu. Wakita kinya baga. Ndikwenda. Tukwenda wira. Ndakainoka. Ndikwenda. Ni wi kuruga. Kiraguthekia. Ati ndwenda kuhurwo mbica. Fastesi. Kamam. Yes, kamweha. Kitu tarajita ni kama. Nata mami si kama. Etagwo Mwaura. Ni muturi waku? Haya. Na nore muthaka. Ono ahatu hatha. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. He told us ataweka sisi pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nazo akato ni muongo si muongo. And he thinks Kenyans are foolish.